Kindu giothe kiri mihumu nikigoce Jehova. Gocai Jehova. Riu Theophilus Church Njathaini twina gikeno tugigwitira kigoco na kiria twikaga o kiumia gatatu kia o mweri. Ni ugoka tuhoe. Nidakugoca, nidakombararia, ni tondu gikai, ni kuria ingi manateithio ni kigongona giki, no managithugundira huru. Ni kuria ingi manahonerio haha, athuri atumia anake na airitu na ciana ciao, no maneciria guguithia kigongona giki, no nidagutia, nidakwambararia, nidakunenehia, nidakugoca, nidagutugiria uyatana modo. Sisi hatukuumbwa kulaani, bali tuliumbwa kubariki. Tunakuitishia neema ya Baba, tunakuitishia neema ya Baba ikakusimamishe ukuwa ushuhuda wa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tugoce Ngai mutura moyo na nyimbo. Na oroho makeria tugairwo kiugo githeru na njira ya maandiko ni Archbishop John Githiri. Ngai witu ni aroraga nginya utheru wa mwi. Bwana asifiwe sana. Ati wiguthe tuguru uguo kana harukie githogithi. Na inyu ria ndicera kwanyu atumia ndimukore na mathogithi ndi macina mothe. To macio nimo magutaritie atumia makaremwo ni gwithamba. Ugithie mbere ya Ngai ona riria urakoma thie wi mutheru. Thie wihumbite wega, wi hariri. Tiga kuhoya wi njaga. Uguo noguo kwa ngoma kureka atia. Ngai witu akireka moko ma Musa matekane kwambararia ruthanju, Isiraeli likahotana. No riria noga Isiraeli ligatorio. Urenda kunjira Musa ari kirima iguru enjaga? Ni ehumbite nguo ciothe njiri na nguo ya gwitikirika. Ni kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini na iria Egomongo Maroroi Center tariki 21 mweri wa 4 na ni kwambiriria thaa 9 cia hwaini. Ndukanatire. Wega no tugi waku ni utuiganite Ngai. Tha ciaku ni itukinyireire ndagika-ini no na ithaa riri. Ndahoya twamurire kigongona giki no tuthererie kio Mwathani, nigetha wira uria tugukurutira kigongona-ini giki uguteithie no kugocithie. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe na kuhotanirwo niwe, ni tondu ndirio wira wa moko maku. Ndukae kurora mawonje makwa na mawathe makwa ni tondu ndi mundu, nigetha njitikirike giti-ini gia thamaki. Ni ngugutia muno we Ngai wa iguru wi utacenjagia no utagarurukaga. Ndahoya tuthererie kigongona giki nio twamurire kio ni tondu wi Ngai. Ndigitigithukanitie na mbara cia muhuro wa riũa mũrĩithi mwega, na ngagitigithukania na igongona iria ingĩ cinamagĩrĩra ngai cia mĩhianano.
gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ũyũ, Ngai ũhoyagwo na agacokia mahoya, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai wambararagia andũ arĩa endete, na Ngai ũtoranagĩria andũ ake mbara ciao ciothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotĩo mũno. Thũ citũ iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia maroho maitũ iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia biacara citũ iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia kĩroho iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia kĩgongona iroconoka na icokio na thutha witũ. Ndambararia moko makwa ndoiga wĩ mũtheru we Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, tũgĩconorithia na tũgĩũkĩrĩra wĩra wothe wa nduma, tũgitĩre no tũrũĩrĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Theria nĩmĩ citũ, theria meciria maitũ, nĩgetha kiugo gĩothe tũkwaria na mũgambo wothe tũkũrekereria rĩkorwo rĩrĩ igongona rĩa gũconorithia thũ cia wĩra waku, rĩkorwo rĩrĩ igongona rĩa gũkĩrĩra na kwananga wĩra wothe wa ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe twĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njathĩ-inĩ, na arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Thũ cia mũtũrĩre waku iroconoka, thũ cia mumagarĩre na mũhũndũkĩre waku iroconoka, thũ cia mũikarĩre waku iroconoka na icokio thutha waku, nĩ tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Thaburi. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru we mũrĩithi mwega, twoiga wĩ mũtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thũ iria ciũkaga ciĩtuĩte arata na arĩa mokaga mehithĩte, tũtigithũkanie nao mwaka ũyũ nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, tũtigithũkanie nao nĩ tondũ wa wega waku, naguo riri waku ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩa andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa Roho Mũtheru nĩguo ndarekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩama nĩwe megũtungata na nĩwe megũtũũrĩra, nĩwe mekwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, twoiga we nĩwe Ngai, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twanĩrĩra twoiga we Ngai, twanĩrĩra twoiga we Ngai, twanĩrĩra twoiga we Ngai, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, ciana-inĩ citũ we Ngai, mĩciĩ-inĩ itũ we Ngai, biacara-inĩ citũ we Ngai, mawĩra-inĩ maitũ marĩa twandĩkĩtwo we Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe, no gathamaka kĩgongona-inĩ gĩaku, twanĩrĩra twoiga we Ngai, ndarutũrũra mahinya mothe ma nduma, ndakararia wĩra wothe wa Saitani, operation yothe ĩrathiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, rungu rwa iria, mawabici-inĩ ma Freemasons, itĩ-inĩ iria cikarĩirwo nĩ athamaki arĩa mahoyaga mĩhianano, nĩ twacing'aũrania na twagĩra mawabici maya kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Jehova mũrĩithi mwega, we ũthamakagĩra ngoro cia andũ aku, thamakĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere kwahoi mĩhianano, magongona mothe maraire makĩrutwo na marĩa mararutwo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, twamaikĩria mwaki wa Roho Mũtheru,
roho wothe wa diviners nĩtwetigithũkania naguo, arĩa marĩ ũthũ na wĩra waku nĩtwetigithũkania nao, arĩa marĩ ũthũ na ciana citũ nĩtwetigithũkania nao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, thũ cia mĩtũrĩre itũ irotoma na iharagane, hinya wa ũthamaki wa nduma ũrotoma na ũharagane, arĩa maikarĩire itĩ iria igũrĩtwo na thakame ya ciana cia athuri na atumia, twagĩra itĩ ici maikarĩire kĩene, arĩa maingĩrĩte wabici na thakame ya ihuno na thakame ya andũ arĩa athingu, nĩtwaharagania, nĩtwaharagania, nĩtuokĩrĩra ũthamaki wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru, tuoiga wĩ mũtheru Mwathani, tuoiga wĩ mũtheru Ngai witũ, tuoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, tuoiga wĩ mũtheru Ngai wa igũrũ, wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, tuoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru, na we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe tũkwambararia, we nĩwe tũgũtũrĩra, igongona iria ũragocwo na mana roho, ndaria kĩrathimo, ndaria kĩrathimo, ndaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma family fulani, ona ndũrĩ moko-inĩ ma itonga fulani, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, we Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we mũnene wa nene, mũndũrũme ũkĩrĩte arũme arĩa angĩ othe, tũiga bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, bũrũri ũyũ twaũneana moko-inĩ maku, rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ twarũneana moko-inĩ maku, mĩtego ĩrĩa ĩtegeirwo rũrĩrĩ rũrũ yothe nĩndamĩtegũra, yothe nĩndamĩtegũra, yothe nĩndamĩtegũra, ruo rwerekeirio kũrĩ rũrĩrĩ nĩndarũthengia, nĩndarũthengia, magongona marutĩtwo makũhũrithania rũrĩrĩ nĩndamaharagania, nĩndamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũiga tũrĩ rũrĩrĩ rũrathime na rũtiĩrumĩka, rũtiĩhithĩka ndundu, rũrũ nĩ rũrĩrĩ rũrathime, na tondũ Ngai Paũlũ nĩaririe agĩkwĩra nake no Mũhibirania, agĩkwĩra ũririkane Isiraeli, na agĩkũririkania imĩte mũhĩrĩga-inĩ ũrĩkũ, ona ithuĩ tumĩte mũhĩrĩga-inĩ ũyũ wa Gĩkũyũ, nĩtwarega kũnyaganio, nĩtwarega kũhurunjwo, nĩtwarega, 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 nĩtwarega kũgarũrĩrwo Ngai ũrĩa tũĩ, tũĩ Ngai wa Isiraeli, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, tũigĩrĩria Ngai iria itarĩ Ngai ciama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Twĩtĩkĩtie thakame nĩyaitĩkire, ũguo ya mbũri ndĩrĩ na wĩra ĩraruta, thakame ya ndegwa ndĩrĩ wĩra ĩraruta, tatha ndũrĩ wĩra ũraruta, ũgona ũragũri ndĩrĩ wĩra ũraruta. Twĩ rũrĩrĩ rũrathime na rũtingĩrumĩka, we Ngai wa Balamu na Balaki,
we wendaga Ngai wakwa mwathani wakwa uthingu na utheru niguo twakwihokera kigongona-inĩ gĩkĩ na tũngĩorotwo tũtikuoroteka magongona mothe ma Baraki nĩtwamoigĩrĩria nĩtwamarega magongona ma Baraki nĩtwamoigĩrĩria. Baraki wa Siforu thikĩrĩria, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũmithia Isiraeli. Mũisiraeli ũyũ nĩ mũrathime, Mũisiraeli ũyũ nĩ mũrathime na nderumĩka ndehithĩka ndundu. Mũisiraeli ũyũ nĩ mũrathime, rũruka rũrũ nĩ rwa Ayahudi rũtiĩthira na twĩ thĩinĩ wa ũthĩnjĩri wa mũhĩrĩga wa Lawi ũrĩa wambararagia moko na igũrũ, Ngai ũkarothereria moko mao. Igua tha Mwathani, ũtũtigithũkanie na roho wa Baraki, ũtũtigithũkanie na roho wa irumi, roho wa kĩnyũrũri, nĩtwaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ na uge amen. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova. Rĩu Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra kĩgoco na kĩrĩa twĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Nĩ ũgoka tũhoe. Nĩndakũgoca, nĩndakombararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ aingĩ manateithio nĩ kĩgongona gĩkĩ no managĩthugundĩra ũru. Nĩ kũrĩ aingĩ manahonerio haha, athuri atumia anake na airĩtu na ciana ciao, no maneciria gũgũithia kĩgongona gĩkĩ. No nĩndagũtĩĩa, nĩndakwambararia, nĩndakũnenehia, nĩndakũgoca, nĩndagũtũgĩria uyatana mũndũ. Sisi hatukuumbwa kulaani, bali tuliumbwa kubariki. Tunakuitishia neema ya Baba, tunakuitishia neema ya Baba ikakusimamishe ukuwa ushuhuda wa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tugoce Ngai mũtũra muoyo na nyĩmbo. Na oroho makeria tugairwo kiugo githeru na njira ya maandiko ni Archbishop John Githiri. Ngai witũ nĩ aroraga nginya ũtheru wa mwĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩgũthe tũgũrũ ũguo kana ũharũkie gĩthogithi. Na inyuĩ rĩrĩa ndĩcera kwanyu atumia ndĩmũkore na mathogithi ndĩ macina mothe. To macio nĩmo magũtarĩtie atumia makaremwo nĩ gwĩthamba. Ũgĩthiĩ mbere ya Ngai ona rĩrĩa ũrakoma thiĩ wĩ mũtheru. Thiĩ wĩhumbĩte wega, wĩharĩre. Tiga kũhoya wĩ njaga. Ũguo noguo kwa ngoma kũreka atĩa. Ngai witũ akĩreka moko ma Musa matĩkane kwambararia rũthanju, Isiraeli rĩkahotana. No rĩrĩa noga Isiraeli rĩgatorio. Ũrenda kũnjĩra Musa arĩ kĩrĩma igũrũ enjaga? Nĩehumbĩte nguo cia ũthĩnjĩri na nguo ya gwĩtĩkĩrĩka.
nĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa Egomongo Maroroi Center tarĩki 21 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. wi mutheru we Ngai utacenjagia. Twanĩrĩra twiga wi mutheru Ngai kĩgongona kĩama. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndahera mawĩhia na mawaganu makwa niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku. Na ndahera mehia ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũrekere nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩtwĩcirĩtie meciria moru. Ngoro citũ nĩ ithugundĩte maũndũ ma waganu. Mĩĩrĩ ĩno itũ ti mĩtheru ũguo ndĩngĩtĩka hekarũ yaku. Hekarũ yaku nĩ theru ĩrĩa ironirwo nĩ Johana. Hekarũ yaku nĩ theru iria ironirwo irĩ igĩrĩ nĩ ndungata ya wĩra waku Johana. Na ithuĩ hekarũ ĩno itũ ya mĩĩrĩ ĩno yendaga kũnyitithanio na hekarũ cia matu-inĩ ndĩkinyanĩrĩtie ithimi. Thĩ ĩno tũrĩ tũciarĩirwo mehia-inĩ, tũkũrĩire mawaganu-inĩ we Ngai wa igũrũ, no tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twahera marĩa mothe tũkũhĩtĩirie na meciria na marĩa mothe tũthugundĩte na ngoro citũ. Na tondũ nĩ wamũkagĩra magongona ma hwaĩ-inĩ ta ũrĩa wamũkĩrire igongona rĩa Gideoni, nĩ twahera mũrĩithi mwega. Kĩrĩa tũkũmomora ũmomore, kĩrĩa tũgũtharia ũtharie, kĩrĩa tũgwakũra wakũre, na igongona tũkũruta rĩa kũhanda rĩtwarĩrĩrie. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio we Ngai wa igũrũ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndaregana na mahinya na maroho mothe maku makusimu marĩa maritũhagia wĩra wa andũ aku, maroho marĩa matũmagwo na marĩa metũmaga na marĩa marĩ mĩri mehandĩte. Nĩ ndamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Mũnene wa ndaimono wa itũũra rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ thikĩrĩria. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ njũĩ ũrĩa ũbangĩte wĩra waku, no gũkũ tũbangĩte wĩra wa mũtharaba wa gũtĩithia Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Arĩa mohetwo itũũra rĩrĩ nĩ mekuohorwo, arĩa mohetwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ mekuoherwo, arĩa mokĩte marĩohe nĩ mekuohorwo. Mũnene wa ndaimono wa itũũra rĩrĩ thikĩrĩria, mĩbango yaku yothe nĩ twabangũra, operations ciaku ciothe nĩ twacikanja, tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamaki wa Ngai witũ ũrwonekana, hinya wa Ngai witũ ũrwonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa arwaru nĩ mahona, arĩa me mĩtandĩũko-inĩ nĩ manyamarũrwo, arĩa nyamarĩku matikũnyamarĩka rĩngĩ, arĩa hinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya. We Ngai wa igũrũ wĩ ũtacenjagia na wĩ ũtagarũrũkaga na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, ndaria hinya na ũtheru wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria ũtorania wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria wĩhokeku wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩra ũrĩa tũkũruta reke ũgũteithie Mwathani. Igongona ingĩruta njĩtĩkĩria nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku Ngai, na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe maingĩrĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndamanyitithania na kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na barĩa mokaga matũmĩtwo kuma kusimu, ndoigĩrĩria maroho maya na ndamakararia na ndamakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe mararutwo nĩ athamaki rungu rwa iria na kũrĩa marĩ ikeno-inĩ,
tutire ngwatanĩro na ikeno cia thĩ, twĩ ngwatanĩro na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra Ngai ũririkane kĩgongona gĩkĩ, ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana, nĩ tondũ nĩ tũgomanĩte ũmũthĩ twarĩrĩrie wĩra waku na tuge ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge na ithuothe tuge ngũkwĩra atĩrĩrĩ, kuma ũmũthĩ ũrĩtagwo mũndũ mũrathime, kuma ũmũthĩ ũrĩtagwo mũndũ muohere, kuma ũmũthĩ gũtiramakania ũiyĩte kĩ, gũtiramakania waganu waku ũtariĩ atĩa, no ũrĩtagwo mũndũ muohore, no ũrĩtagwo mũndũ mũrathime, gũtiramakania ũnyarirĩtwo atĩa, gũtiramakania ũcambĩtie atĩa, no kuma ũmũthĩ ũrĩtagwo mũndũ wa Ngai. Nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo na thĩna ũrĩa ũtũmaga ũkĩrĩrwo nĩ andũ anyu, thĩna ũcio nĩ wathira ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Thĩna ũcio nĩ wathira ũmũthĩ. Nĩ njũĩ wĩ mũndũ ũnyarirĩte itũũra, ona andũ makuonaga makahitha indo ciao nĩ tondũ wa ũici waku, no kuma ũmũthĩ ndũgũcoka kũnunga ũici, ndũgũcoka kũnunga cancer, ndũgũcoka kũnunga diabetes, tondũ thakame nĩ yaitĩka, na mwene gũita thakame oiga wĩra nĩ warĩka. Ũguo ndaimono ikĩendaga na itekwenda, ithuĩ tũrĩ ohore, ithuĩ tũrĩ atherie, tũtigũcoka gwĩtwo imũndũ, tũrĩtagwo ciana cia ũrĩa ũrĩ hinya, ciana cia ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na agathamaka matu-inĩ. Ciugo ici mũgwanja cia mũtharaba nĩcio cia nginyia, nĩcio cia ndongoria na ndetĩkia. Kuma rĩu ndiĩtwarana, ndiĩthiaga thiritũ na andũ arĩa aganu. We mombi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, ũgathondeka,
ithe waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai rĩrĩa ũngĩenda. Sela malekotu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai rĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Mwathani arogocwo muno. Wina thayũ wa Mwathani na wina gĩkeno kĩa Ngai, ngwĩraga atĩrĩrĩ, wakorwo wina stress ciaku, wakorwo wina mang'ũrĩ maku, na wakorwo na mathirĩ makwa ta rĩtwa rĩakwa mothe ũkamaiga thĩ, nĩgetha tũkaingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai meciria me matheru, ngoro ĩ theru, na mwĩrĩ ũyũ wĩ mũkenu. Tũtigatuĩrwo cira kũingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai na matũkũya. Mwathani arogocwo mũno. Wikendi yaku ĩrahanaga atĩa? Ithe ndwakĩririkana nĩ twarĩ kĩrĩko nawe niĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩ hurũkaga rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Tũkambĩrĩria ũtungata mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ Tuesday, na tũgoka nginya hwaĩ-inĩ. Na mũthenya ũcio ũmwe wa Jumatatũ nĩ ũteithagia ngoro yakwa mũno na meciria makwa, ona no ngeithangagia arata ngĩmeraga ũmũthĩ ndirĩ wĩra. Ta rĩu arĩa tũrarĩ nao ira handũ ũyũ ũmũthĩ ndirakĩingĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, na tondũ wĩra ũyũ nĩ wa Mwathani, nĩ ndagũthomeire maandĩko ngĩkwĩra wĩra ũyũ maandĩko moigĩte ti wa ũkombo na hanini. Wĩra wa ũkombo nĩguo andũ maherithagio, wĩra wa ũkombo nĩguo andũ mohagwo, onawe ũguo reka ndũrĩ ũkombo-inĩ wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wikendi yaku ĩrakĩhanaga atĩa? No hana atĩa, no tari atĩa? Ngai agĩkũrathime. Niĩ ngakenio nĩ Baba nĩ tondũ wa kũmenya nĩ niĩ akuĩrĩire mũtharaba-inĩ na kũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũka kĩgongona-inĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha rĩrĩ ũndũ ũrĩa wĩho ndĩũnengerane kũrĩ Mwathani, ndĩitũrũre kũrĩ Ngai, nĩgetha ndĩmwĩre ndĩrenda ũũ na ũũ na ũũ. Na nĩngenetio mũno mũno nĩ kiugo kĩa Ngai, na andũ nĩ makomentĩte mũno mũno, tondũ andũ nĩ maramenyire biũ biũ ti itherũ atĩ nĩ matoretie Saitani nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Na ũndũ ũcio
ni ungenetie muno ni ule andu maukomentete ati ni tutoretie ati ni mamutoretie ni undu wa thakame ya Gaturume. Undu ucio gatumona ni ngoce Ngai muno na hoe Ngai muno ni kumenya atiriri uraria na andu maraigua, andu maranyita maundu, andu maraerewa na andu riri ogi wira-ini wa Ngai. Na ndona kindu kiega ta mundu gukorwo mugi wira-ini wa Baba. Ungikorwo wi mugi wira-ini wa Ngai, undu ucio ni uhuthaga na ni ukoragwo wi mwega. Mwathani arogocwo muno. Na ni ndakora comment nyingi muno uhoro-ini wa uyu ngiuka kuingira andu makinjira uhoro ucio wa nituhetwo hinya ni undu wa thakame ya Gaturume. Thank you DJ. Nikabego wako negera. Thank you. Ndareherwo tumai ona wetie twaku akorwo wi handu ungihota gwitia tumai ri itie tumai nigetha tunyue tukiaragia. Andu makanjira ni tukenete, ni hakwa ni ngenete tondu ni ndiramenyire Saitani ti hindi atorio. Na Saitani okage hithite. Ni Saitani ni roho muru nduri nginya mahindi uhunguragira nginya guku rungu rwa mirango. No tiga kumaka ni daimono. Menya ni ucitoretie. No toretie daimono cia mithemba yo iria ciunaga maathani 10 ma Ngai. Daimono iria nyararanaga, daimono ciendete. Ino iko daimono ciendete, daimono ciendete ciitagwo njahi kiumbirire. Ndika niguo tungiciita. Daimono ciendete ciitagwo njahi kiumbirire. Ati we nowe maundu mothe, we nowe maundu mothe. Ni urona kwanyu uguo. Bwana asifiwe sana. He hindi na ndikana Kimania bano akiririkane handu twatunganire we kuria gwitu Gathanji tukerio undu ngigwa kiuga ng'ania ri ona riria susu ari muoyo ri guka ari muoyo ri ng'ania ri muoyo ri endaga igirwo marigo mothe haha na gitaruru, endaga igirwo mukimo wothe haha na te mukimo ngiekirirwo ukorwo wina ihoro iga ona haha ti haihuru haihurio ni kuri andu agithemba kiu. Bwana asifiwe sana. Ni kuri daimono ciendete na uririkane ona twiyenda guku thi twikuo kwa ihinda inyinyi. Ona kana ni miaka igana ria 50, ona kana ni miaka 200, twikuo gwa kahinda kanini. No musuki wa ariu na ari aithe witu aharurukio kiugo kia Ngai kiroiga iguru riothe rioigire no ni mamutoretie ni undu wa thakame ya Gaturume. Bwana asifiwe sana. Undu ucio urakugia, undu ucio urakwagithia thayo, menya ni mutorie ni undu wa thakame ya Gaturume. Na Ngai witu ni kuri andu moi kuoha muno, ni kuri andu moi kuoha na ni kuri andu moi kurongoria maundu moru. Mundu urarongoria maundu moru ti wa Ngai uria twitikitie, ni devil worshipper. Mwathani arogocwo. Mundu urarongoria mundu undu moru ni muragani. Mundu urarongoria mundu undu moru menya ni muhoi wa mihianano. Bwana asifiwe sana. No mundu uria urakurathira maundu mega, maundu manene, maundu mathaka, ucio ni mundu ungeria iguru ria thakame ya Gaturume ni aiguikaga. Menyeria rurimi rwaku kwagaga kuorota. Menyeria rurimi rwaku kwagaga kumena. Menyeria rurimi rwaku kwagaga kuhuthia kana kuira. Mwathani arogocwo. Menyeria mwiri ucio waku gutia Ngai. Matu maku maundu maria meragwo makaigwa na makanyita na makamarumia. Menya mangi ni magugwikia irima. Menya mangi ni magureka wage kuruta wira.
Tariu ri giti giki hetwo ni Mwathani tini getha ndĩtĩe nakĩo ndindage ngĩthiũrũrũka ũguo na kũmũcunyĩra haha na gũcathi ĩhĩ nĩ gĩa kũgocithia hinya wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, nĩ gĩa gũtĩithia Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩwona hau ũigĩtwo wabici yothe Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai. Ya Ngai. Ni ngatho muno ni tondu wa aria twatinda nao Ngai amurathime. Ni ihinda ringi riega na riagiriru ria gukorwo tukiingira thiini wa mahoini ma hwaini utungata uria tuhetwo ni nawe ni Mwathani no tungata uyu tuhetwo ni Ngai nigetha tumugocithie, tuhetwo ni Ngai nigetha tumutĩithie na nigetha twaranirie ni nawe tuhoe hamwe twitikie hamwe na Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Wi karibu sana o harĩ ũrĩ aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja, aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya, Ngai amũrathime na amwĩke wega na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Tũtanaingĩra ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ rĩ, rekei tũrie rũtha nigetha Ngai witũ etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, ndagĩkunĩka na thakame ya Jesu Kristo, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na ndagĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho. We ũthamakaga thamakĩra kĩgongona gĩkĩ, we Ngai ũkoragwo wĩ hinya witũ ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, tutherie no twamũre mũthamaki wa thamaki. Tugomanĩte haha na arĩa tũraruta wĩra nao na arĩa tũrĩ wabici-inĩ nao na tukagomana haha Mwathani tũrĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ thengiũ nĩ tondũ mbara citũ nĩ ũrũĩte na ũkahotana, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene.
we uthamakaga thĩ ĩno nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũhe kĩambĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩro kĩega. Mũgambo waku nĩ tũkũũigua, nĩ tũkũũnyita na nĩ tũkũũtaũkwo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno, Ngai witũ amũririkane mũno na amwĩke wega. Mwena ũyũ ũngĩ harĩa tũkinyanĩtie na ibuku rĩa kũguũrĩrio, ndaimono irio na mbara cia ibuku rĩrĩ, tondũ nĩ ndĩrakwĩrire rĩu kwambĩrĩria haha kũrĩ maũndũ mekwĩhiũria na kũrĩ maũndũ mekũgarũrũka. Muonere waku wa maũndũ, mũiguĩre wa maũndũ, tondũ gĩthomo nĩ kĩambĩrĩria rĩu gũcinka. Nĩ harĩa wĩikara ũguo ũkameditate kiugo, ũgathikĩrĩria mũgambo wa Ngai, ũgathoma kiugo, ũkaigua na rĩu nĩma. Rĩu na njiyũrĩtwo nĩ hinya wa Ngai, tondũ maũndũ marĩa maragwetwo nĩ maũndũ mamwe ma marĩa wonaga ũtarĩ weciria ũhoro wamo. Maũndũ marĩa ũraigua nĩ maũndũ wanaigua mũhiũko, no nĩ maũndũ marĩa Ngai witũ aratũhotithia gũthoma ũmwe kwa ũmwe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, tũkĩrĩkia ibuku rĩa kũguũrĩrio, he ibuku rĩrĩa rĩngĩ ndakwĩrĩte tũgũcoka na nĩrĩo tũgũthoma twarĩkia kũguũrĩrio. Na nĩ njũĩ ũrĩa ũrarĩira tiguo ũrĩ ũmũthĩ, na ndũgatue ũndũ ũyũ itherũ, ndũgatue nĩ ũndũ wa ũrimũ, ndũgatue nĩ ũndũ wa kawaida kana nĩ ũndũ wa wana. Ũndũ ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, na tondũ nĩ kũhĩgio tũrohĩgio nĩ Ngai kũgerera kiugo-inĩ gĩake, ariũ na arĩ ithe witũ rekei tũiganĩre na twarutwo tũkarutĩka, harĩa twathomithio tũgathomithĩka. Ndũgatuĩke mũndũ wa kũigua ũhoro gũtũ gũkũ ũkoimĩra gũkũ, ũkaiguĩra gũkũ ũkoimĩra gũkũ. Nĩ ũkwendwo wethe mbamba ĩna tũmaĩ, wethe mbamba ĩna tũmaĩ, ũrinde maĩ-inĩ, wĩkĩre matũ, nĩgetha ũhoro ũrĩa ũkũigua ũhingĩrĩrie thĩiniĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ egũgũteithia, noguo nĩguo tũkũnyita ũhoro wa Ngai wega. Na nĩ twathomire na tũkĩrĩkĩrĩria thĩiniĩ wa kũguũrĩrio 9, na tũgĩkorwo nĩ twathoma wega na nĩ twanyita, na twarĩkĩrĩirie na kamũra-inĩ ka 20 na 21. Na Ngai nĩ atũhete ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩingĩra thĩiniĩ wa kũguũrĩrio 10 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai mũno, tondũ Ngai nĩ watwaranĩte hamwe na ithuĩ through mathĩna marĩa tũragerera thĩiniĩ wamo, moritũ marĩa tũragerera thĩiniĩ wamo. Mangĩ matimenyekaga nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no mamenyekire nĩ mũndũ wĩ thĩiniĩ wa roho. Ngai no atũhotithĩtie, na Ngai akanyitĩrĩra ngoro citũ na meciria maitũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai akamĩnyitĩrĩra mũno, na tũgakorwo twĩ mahoya-inĩ mũno, no ũtugi wa Ngai witũ ũgakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũtigũteng'era tondũ andũ nĩ marateng'era, tũtigũtithia kana tũcoke na thutha, tondũ nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo igũrũ na nĩ tũgũkinya na nĩ tũgũtorania. We nĩ ũkona Ngai, ona niĩ nĩ ngona Ngai, twatũũria ũthingu na ũtheru na twatũũria kiugo kĩa Ngai, na twetĩkĩra Ngai witũ ataware meciria maitũ, ngoro citũ, ona ataware nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ndikwenda twage kwĩnogia, no rekei twĩnogie na ũthamaki wa Ngai, rekei twĩnogie na kiugo kĩa Ngai. Ndikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ atĩa, ikara ũmenyete no taũkĩtwo mbara ciaku ciothe Roho Mũtheru wa Ngai nĩ arũĩte, na hinya wa Ngai nĩ wonekanĩte igũrũ rĩaku.
Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ twarĩkĩrĩirie kũguũrĩrio kenda, na rĩu ngwenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nawe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũguũrĩrio 10. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ wĩ hinya. Haha nĩ ngwendaga gũgũthereria mũno. Araika nĩ aingĩ thĩinĩ wa thĩ, no kũrĩ matarĩ hinya. Araika nĩ aingĩ thĩinĩ wa thĩ, no kũrĩ matarĩ, na ũnyite wega mũno, nĩ kũrĩ matarĩ hinya kũhonokania-inĩ. Nĩ kũrĩ matarĩ ũhoti wa kũhonokania. Nĩ kũrĩ matarĩ ũhoti wa kũrũa mbara. Nĩ kũrĩ matarĩ ũhoti wa gwĩka maũndũ marĩa maheanagĩrwo igũrũ. Nĩ kũrĩ araika matarĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Na harĩ ihoya ingĩkũhoera, njĩre Ngai akũiguĩrĩre tha na ndanakũhoera akũhe araika me hinya na araika me mĩtũkĩ. Bwana asifiwe sana. Ndagĩka ya mũndũ wa Ngai gũtharwo ũgwati-inĩ, araika arĩa magũtongoretie mangĩkorwo matirĩ hinya, ndũtharagwo, ndweheragio thĩna-inĩ. No Ngai angĩgũtũmĩra araika me hinya na araika me mĩtũkĩ, nĩ ũrũagĩrĩrwo mbara cia narua mũno. Araika aya nĩa manarũĩrĩra, araika arĩa me hinya. Araika arĩa me hinya matũmagwo mũno ũthingu-inĩ wa Ngai, matũmagwo mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũguo kiugo kĩa Ngai kĩngĩkorwo gĩ thĩinĩ waku wega, meciria-inĩ maku wega, kiugo kĩu nĩ gĩtũmagĩrwo araika arĩa me hinya, tondũ na kiugo kĩa Ngai kĩ hinya. Mwathani arogocwo. Ntareke ngwĩre, nĩ kũrĩ araika me thĩna, na nĩ kũrĩ andũ araika ao nĩ araika thĩna, nĩ araika gũtarũkĩrwo, nĩ araika gwĩkĩra makara maingĩ. Ũngĩkona mũndũ ũrakwĩra nĩ aretie mũraika nena makara maingĩ, kũrũgama na kĩhoto kũgeragĩria andũ thĩna-inĩ. Kũrũgama na kĩhoto kĩrĩa kĩahotanire kũrĩa kwa Pilato, kũrĩa kwa Herode, na gĩkĩhotana na Musa kũrĩa kwa Firaũni, nĩ kĩgeragĩria mũndũ thĩna-inĩ, kĩgeragĩria mũndũ ruo-inĩ. Ũrĩa wĩtĩkĩtie Ngai ũyũ ũhoyaga, na Ngai ũcio wĩtĩkĩtie, na Ngai ũyũ njĩtĩkĩtie, menya nĩ Ngai no tue matua. Na Ngai ũyũ njĩtĩkĩtie, menya nĩ Ngai no tue matua. Bwana asifiwe sana. No menya matua macio tuĩte, ũrĩrumithanagio namo, ũrĩhũrithanagio namo, ũrĩtanagio namo, ũrĩigagĩrĩrwo igenyo, ngoro njega, ũrĩigagĩrĩrwo igenyo, no kona kĩgenyo kĩu kĩhana ma. Bwana asifiwe sana. No ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrĩa ũkũigagĩrĩra kĩgenyo, ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrĩa ũkwendagĩra maũndũ moru macokaga gwake tondũ wa thakame ya Gatũrũme. Mwathani arogocwo. Thakame ĩno ya Gatũrũme tũraheirwo hinya nĩ kiugo kĩa Ngai, na tũrerwo nĩ tũtoretie mũcukani nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme ĩroge igũrũ rĩaku, ĩrogũtoranĩria. Thakame ĩno ya Gatũrũme ĩroge igũrũ rĩakwa, Ngai ũrondoranĩria, Ngai ũrondirikana, Ngai wakwa, Mwathani wakwa ũrohotanĩra, tondũ ũranjĩrire kũgerera kiugo gĩaku. Na githĩ kiugo gĩaku ti kĩnene? Githĩ onawe ndũkĩrĩ mũnene? Ngai wakwa, Mwathani wakwa ũranjĩrire atĩ nĩ ndoretie ndaimono, nĩ ndoretie ndamathia, nĩ ndoretie Saitani na ũndũ wa thakame yake, na ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Ũndũ wa thakame ya Gatũrũme nĩ ũtũmĩte ndorie Saitani. Onawe nĩ ũtoretie Saitani. Biacara-inĩ ĩyo yaku nĩ ũtoretie ndaimono nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Ũru-inĩ ũrĩa wothe ũrĩ kuo, ona ũrĩa ũrĩ rĩera-inĩ, nĩ ũtoretie Saitani nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme.
Bwana asifiwe sana. Wĩra-inĩ ũcio ũraruta, menya nĩ ũtoretie Saitani na ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ tũkũhĩtwo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ tũkũhĩtwo, no kũhĩtwo nĩ maandĩko matwĩrire atĩa? Atĩ mũthuri nĩ agakorwo na ariũ 5, 3 makarari 2 na 2 makarari 3. Bwana asifiwe sana. Ngarari nĩ ikũgĩa, andũ makĩũria kana Ngai ũcio waku nĩ Ngai. Mere na nĩ ndoranĩirio nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai, nĩ tondũ wa gũthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Ari na arĩ ithe witũ, mũrĩ ohore nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme. Tũrĩaririkane na tũkaheo thakame ya kũhũthagĩra ĩno ya Gatũrũme, nĩgetha tũtorie ndaimono. Kĩu nĩ kĩama, nĩgetha tũtorie Saitani, nĩgetha tũtorie ndamathia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ kũrĩ andũ ohe no nĩ mohoretwo na magatoranĩrio nĩ thakame ya Gatũrũme. Nĩ kũrĩ andũ arwaru ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ me gĩtanda-inĩ, no hau ũrĩ gĩtanda-inĩ menya wĩ muohore na wĩ mũtherie nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ maraigua ruo mĩĩrĩ ĩno tondũ rĩngĩ nĩ ĩgacaga mũno. Mwĩrĩ nĩ wa kũgaca, menya wĩ mũtoranĩrie nĩ thakame ya Gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Alafu reke ngwĩre ũndũ ũngĩ, gũtirĩ mũndũ ndĩrĩ limit, gũtirĩ mũndũ tangĩmĩhũthĩra thakame ya Gatũrũme. Ndĩthiaga na age, ndĩthiaga na scale. Wahota kuga ndĩ mũtoranĩrie nĩ thakame ya Gatũrũme, o ũguo tu ũgaqualify. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ti kuga atĩ we ndũngĩtherio na ndũngĩtheria. Nĩ ũgũtheria ciana ciaku na thakame ya Gatũrũme. Nĩ ũgũtheria wĩra waku na biacara yaku na thakame ya Gatũrũme. Ĩno thakame nĩ ya mũndũ o wothe. Nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Ũguo kena no canjamũke, tondũ o nawe gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩatũkire. Wĩna right ya kũingĩra kĩgongona-inĩ na kuga ĩno thakame nĩyo ndĩhokete ĩtherie. Ona TV ĩno tũmĩtheretie na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Nĩndahũrirwo thimũ nĩ mũndũ ũmwe arathekia mũno, akĩnjĩra ũndũ wothe wĩkagwo ũkoimĩra wĩriragĩrio nĩ andũ aingĩ. Na 3/4 aranjĩrire makorwo makĩenda ũndũ ũcio ũgwe na ũthire. Ũguo aranjĩraga nĩ tũhoyagĩra TV ĩno mũno, nĩ tũhoyagĩra wĩra ũyũ mũno, tondũ nginya ũrĩa ugaga thũhonoku irio kuo, ona wĩrĩ nĩ ngũhoyagĩra mũno. Menya hau ũkinyĩte nĩ ũroneka, na thũ no nyingĩ iteng'eranĩtie nawe. Nĩngenaga nĩ word of encouragement iria andũ maheaga na iria andũ manjaragĩria. Nĩngenaga nĩ cioneki, nĩngenaga nĩ iroto. Bwana asifiwe sana. No tũmenyerere ndũkae kũrota iroto ikwĩhie iria twathomire thĩinĩ, na he mũtumia twacea nake kiugo kĩu, iria twathomire thĩinĩ wa Ndari 1 kamũra-inĩ ka 8. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa wĩna kĩo gĩtherie no kĩamũre na thakame ya Gatũrũme. Kĩrĩ kĩheo kĩa wĩra wa Ngai, ũrĩa ũtungata wa wĩra wa Ngai, ona ũrĩa ũtungata ũrĩa wothe Ngai akwĩhokeire, ũtherie no wamũre na thakame ya Gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie atĩrĩrĩ, thabarĩ. Nĩũiguaga thabarĩ? Thabarĩ ĩgĩthio rĩ, tondũ ngoretwo ngĩhoera ndĩna andũ maigana ũna marakinya bũrũri wa Kenya na Ngai amaririkane, na ndigũkĩmagweta. Mũndũ nĩ ebangaga mũno,
mundu ebangaga ithanduku rikoragwo rĩiyũrĩte indo ciaku, itanjĩragia atĩrĩrĩ, na ndiroria na ũru arĩa mumagaraga Agris Roman na arĩa mokaga Kenya, nĩkĩ kĩgiragia mũbange thabarĩ mũke na matangari gũkũ? Atĩ ũkona mũndũ ũcio bangire thabarĩ, no ithandũkũ rĩake ndarĩ nguo angĩkĩra, nĩ matangari, nĩ nguo ndarũkangu, nĩ indo iria itarĩ njega. Ona kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa matũheagĩra iheo rĩ, o ti ndari nĩ Judasi. Thengio Wanjirũ nĩ kũnũnga, nĩ thengio, Ngai akũrathime. Nĩ Judasi, nĩ nyuma thĩinĩ wa ibuku rĩa ndari ngĩũka kũingĩra kĩgongona-inĩ. Marehaga indo njega ta tũramu tũtũ na indo ingĩ nyingĩ. Indo ciaku rĩ, nĩ ũrĩ wona mũndũ ũbangĩte thabarĩ akabanga duster? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩ wona mũndũ ũbangĩte thabarĩ, ũira wa ma tareke itwarie, ona tũkuo twaku tũrĩa wendete mũno tũrĩa tũtonekaga rĩ, nĩ ũrĩ wona mũndũ ũbangĩte tũtarũku agĩkua? Tũcati twaku tũrĩa wendete rĩ, nĩ ũrĩ wona mũndũ ũbangĩte tũrĩa tũtarũku? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ rĩ wabangire thabarĩ, ũgĩkorwo nĩ wabanga thabarĩ, wabanga tũthogithi tũtarũku, tũindo tuothe tũcong'i nĩ tuo wabanga. Nĩ harĩ mũndũ ũrĩ wabanga akabanga indo iria njũru akiumagara. Nĩ harĩ mũndũ ũrĩ wabanga thabarĩ agakorwo indo iria kuua nĩ indo ingĩ mũconorithia. Mwathani arogocwo. Ũthiaga ũgakora nginya mũndũ ũngĩ rĩ, nĩ agũra briefcase, ciĩtagwo suitcase kana briefcase, ndikĩũĩ rĩu nĩ mũkũnũnga inyuĩ mũthiaga na inyuĩ mwĩhokeirwo thabarĩ nĩ Ngai, Ngai amũrathime. Agakĩgũra ka briefcase kega, akabanga tũindo twake, na abangaga tũindo tũrĩa twa maana. Akorwo nĩ nguo abangaga nguo iria theru, nguo iria thaka, ti kuga atĩ no nginya nguo njerũ, no nĩ nguo itarĩ ndarũkangu cia thabarĩ. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ ndona mũndũ ũrakua nginya kĩratũ kĩa mbũku tiga kĩambũkĩire bara. Ndirĩ ndona mũndũ bangĩte thabarĩ ũgakora nama tũkwetereire airport ma, na nĩguo tũhũrirwo nĩ riũa rĩa airport, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ tũgwetereire na Uber twĩtiranĩtie ũguo na kĩbaũ kĩandĩkĩtwo marĩtwa maku, ũcoke ũkore atĩ mũndũ ũcio atĩ ithandũkũ rĩake rĩtiroeka nĩ kũritũha, no nĩ duster ciĩkuo, nĩ matangari mekuo. Bwana asifiwe sana. Ona your sister agĩũka kana your brother, wendaga kũmũtwaria gathandũkũ kau ciĩtagwo suitcase o briefcase nĩ ya documents, na ithuĩ thukuru twagĩtigĩte tene Wanjirũ, rĩu ta niĩ rĩ, tarĩu ingĩcoka thukuru ingĩthoma kĩ? Bwana asifiwe sana. Githĩ tũkũgia arimũ? Kwĩ hĩndĩ twacokete na reverend kĩrathi, mwarimũ aragia tũngiumĩte, tondũ nĩ ndariganagĩrwo reverend ya haha, my dear, kĩũria kĩu we nĩ wamenya atĩ tũituĩtie atĩ mũtumia na ngereria kũndũ gũkangenia, andũ arĩte kĩrathi tũgathiĩ tũgathoma. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũgĩcoka tũgĩkerwo mũndũ ahene story ya mũrata wake. Ngĩmwĩra rĩu maũndũ maya nĩ marĩkũ yũkire gũthomithia, no ndiaririkanaga nĩ kĩrathi. Kĩu kĩrathi nĩ Ngai watũrutire, no Ngai watũtwarĩte. Mwathani arogocwo. Rĩu niĩ ndĩ kĩrathi na tũrathoma na mũtumia, kana no nĩ ndiganĩirwo.
my dear ni nĩ hũtire mwarimu akoria atĩrĩrĩ John nĩ ũramenya we wĩ kĩrathi nĩ to nginya ngĩra na mathĩna makwa marĩa ndĩkĩrĩ namo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ no mwĩhokeku ucio mwarimu onire rĩu atarĩ onoragia tũngĩrĩkĩtie lesson no nĩ atwendete mũno. Na nĩ ndacindire Reverend Lecho Gĩthũngũ na Gĩthweri na mathabu. Nĩ kĩĩ kĩngĩ ndagũcindire Reverend Lecho? Tiga nĩ ngũmũria mwathani arogocwo. Ongĩũragia ciũria irĩkũ mũndũ igaga hake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthenya wa gũthiĩ kũregister kĩrathi kĩu nĩ harĩ document kana maratathi marĩa mendekanaga kana ũndũ ũrĩa wakĩendekanaga. Tũgĩthiĩ rĩ nĩ tweharĩrĩirie wega mũno tũkiuga na rĩu matwakinya kũrĩa mwarĩ wa ithe witũ nĩ gũthoma. Gũthoma nĩ gũthoma. Reverend akanjĩra na wakinya kũrĩa ũririkane wĩ mũrutwo ndũrĩ mũrutani. Kama nĩ ndaigua nĩ harĩ na kwĩharĩrĩria kũrĩa wĩharagĩrĩria ũgĩka o ũndũ o wothe. Nĩ harĩ o ũndũ ũrĩa wĩharagĩrĩria ũkĩbanga thabarĩ. Na ithandũkũ rĩu rĩaku rĩngĩũka rĩoywo nĩ mũndũ athiĩ ahĩtie ahingũre your sister your brother. Bwana asifiwe sana. Twathomagĩra kosi ingĩ we mũtikamake. Andũ aya Ngai no magereire kũndũ. Ona maratathi macio marĩ gũkũ nĩ ndĩũka ndĩmuonie ũrĩa Reverend agwĩte. Nĩ Ngai wamũnyitĩrĩire. Gĩthomo kĩa marũa niĩ ndingĩtoria rĩu. Athiĩ ahingũre ithandũkũ rĩu akore atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ oimire kũndũ kũraihu mũno. Indo iria igũkuĩtwo nĩ ndege nĩ duster. Indo iria igũkuĩtwo nĩ ndege nĩ matangari. Indo iria igũkuĩtwo nĩ ndege nĩ kĩndũ gĩtangĩgũteithia. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rũrĩa tũnyitĩte rwa matu-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ rũtirabatarania ngoro yaku ĩkorwo na seed ya kũhingĩra maũndũ moru. Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku ĩtariĩ ithandũkũ ndĩrabatara kĩndũ gĩtarũkangu. Ngoro yaku ndĩrabatara ĩkue dust ici thambagia nyũmba. Nĩ ĩrabatarania ĩkue kĩndũ kĩega. Nĩ ĩrabatarania ĩkue kĩndũ gĩtheru. Bwana asifiwe sana. Tondũ thabarĩ ĩno tũbangĩte ariũ na arĩ ithe witũ nĩ thabarĩ tũbatiĩ gũthagathaga meciria, ngoro ona mwĩrĩ. No ũmenye kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku mũndũ ũyũ ndarakĩona. No nĩkĩo gĩetereirwo na kũrĩa ũrathiĩ. Nĩkĩo gĩetereirwo na kũrĩa ũrathiĩ. Ũguo thabarĩ ĩno tũbangĩte ya wĩra ũyũ wa Mwathani. Eheria matangari mothe. Eheria indo ciothe njũru ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Eheria kĩndũ gĩothe kĩũru tondũ gĩgũkũnogia tũhũ. Na andũ arĩa magwetereire nĩ mariuga ũmenye nĩ Petero na Johana na andũ arĩa angĩ na igũrũ rĩerũ. Watũra thabarĩ-inĩ ĩyo yothe mĩaka ĩno yothe na nĩ waremirwo nĩ kũbanga ngoro-inĩ yaku kĩndũ kĩega. Nĩ waremirwo nĩ kũbanga ngoro-inĩ yaku kĩndũ kĩna thayũ. Nĩ waremirwo kũbanga ngoro-inĩ yaku riri wa Mwathani. Ũkĩbanga indo ciĩna gĩko. Gĩko gĩkĩ watũrehera gũkũ tũrorie kũ? Na tũroi we nĩwe tondũ nĩ ũhetwo hinya na wathani wa gũthambia na gũtheria na thakame ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Watũinũkĩria ũmaraya. Watũinũkĩria ũtharia. Watũinũkĩria ũici. Macio nĩmo matangari marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Macio nĩmo matangari marĩa marĩ thĩinĩ wa suitcase yaku. Bwana asifiwe sana. Ngoro-inĩ yaku nĩ there ariũ na arĩ ithe witũ. Nekue indo iria thaka na indo iria njega. O ũguo ũkuaga indo iria thaka na indo iria njega rĩrĩa ũroimagara ũgĩthiĩ kuona mamu wanyu, ũgĩthiĩ kuona baba wanyu.
rugendo rwa matu-inĩ rĩ kawarutua rugendo rwa muthemba ũrĩkũ kawarutua rugendo rũrĩkũ ari na rĩithe witũ warutua rugendo rũrĩkũ rũrũ wakua rũthũrũ rũrũ wakua rũmena rũrũ wakua ũiru matangari mothe marĩa matakenagio thamaki wa Ngai nĩmo wekĩra na wahinga simba na wambĩrĩria kuga tũrathiĩ igũrũ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩndĩrathiĩ kwanja ũngĩkona mũndũ mbia gũkũrutĩra wĩra mwathani rogocwo ameni nĩndĩrathiĩ igũrũ na njĩra ya gwĩtĩkia ũkamũinamũra ũkamwĩra we atĩ na nĩngũthiĩ hamwe na arĩa marathiĩ mangĩcoka ũgwĩka atĩa ũhũndũke o nawe rĩu tũtigũthiĩ na arĩa marathiĩ nĩtũmenyete ũndũ ũngĩ tũtigũthiĩ na arĩa marathiĩ tũgũthiĩ na kiugo kĩa Ngai niĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩkũndongoria ti mũndũ tondũ arĩa marathiĩ no makinya harĩa mahũndũke mwathani arogocwo nĩ thabarĩ tũnyitĩte nĩ rũgendo tũnyitĩte no ndĩrathiĩ igũrũ na njĩra ya gwĩtĩkia na ngathiĩ hamwe rũgendo hamwe na arĩa marathiĩ we ũrathiĩ na arĩa marathiĩ na nĩ waigua briefcase ciao mekĩrĩte kĩ ũrathiĩ na arĩa marathiĩ na briefcase yao ikuĩte duster mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ ndwĩtĩkie Ngai ũtige mĩnoga mĩingĩ ya gũkua tũmaũndũ ya gũkua maũndũ njwĩre Ngai akuohore ithandũkũ rĩrĩ rĩaku rĩa ũira rĩa wĩtĩkio tiga kũrĩkĩra takataka wacha kuiweka takataka mwene rĩo nĩ arenda indo theru ithandũkũ rĩa ũira harĩ mũndũ nĩ ngoro yaku tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa ũhingĩire ngoro-inĩ ĩno nĩ kũrĩ na thabarĩ ĩrĩa ũnyitĩte mũno na mwarĩ wa ithe witũ nĩno thabarĩ tiga gũkuania nĩ ũkũhata Bwana asifiwe sana tiga kũbanga thabarĩ tondũ andũ nĩ marabanga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha menyerera ngoro ĩno yaku nĩyo ithandũkũ rĩaku mĩeherie kaũru wothe mĩeherie takataka ciothe mĩeherie roho wothe wa nyoka mĩeherie roho wothe wa ũhinga mĩeherie roho wothe wa waganu mĩeherie maũndũ mothe matangĩgocithia Ngai tondũ he handũ wetereirwo na ũrabatarania ũkorwo ũkuĩte indo theru ũrabatarania ũkorwo ũkuĩte indo njega cia gũteithia Ngai mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana tacokia meciria na thutha ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ ũkuĩte ngoro-inĩ yaku nĩ atĩ ũguo ũraigua atĩ ndũngĩrekera mũndũ ũcio nĩ atĩ ũguo ũraigua atĩ ndũngĩrekia mũndũ ũcio nĩ atĩ ũguo ũroiga Bwana asifiwe sana nĩũĩ nĩ gĩtangari nĩũĩ kwaga kuohanĩra nĩ gĩtangari ũkuĩte na ndũngĩtũiguithia atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũthomaga maandĩko Jesu aigire atĩrĩrĩ mũrũ wa warĩ oririo mũrũ wa thoguo angĩkwĩhia maita maigana ũkĩmuohagĩra nĩ maita matatũ nĩ maita mũgwanja kiuga to nginya maita matatũ kana maita mũgwanja nĩ maita mũgwanja Bwana asifiwe sana nĩ maita 77 maita Bwana asifiwe nĩ maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka Ngai witũ nĩ mwĩhokeku he hĩndĩ ĩmwe ũkiraga ũgeciria wĩra wa Mwathani na ũkarora andũ ũrĩa maraũthogothania ũkarigwo nĩ Ngai ũrĩkũ ũratungatwo haha mũndũ ũyũ rĩ nĩguo thogothanirie no akinya ta haha rĩ ararĩra maithori makona ngacibũ 4 karibu Ngai kenjeterere Ngai Mwathani arogocwo nĩkĩo nĩ tũrathomire mũthenya ũngĩ ũhoro wa ngano irekwo ikũranĩre nĩ tũraririe irekwo ikũranĩre no ririkana mũhandi wa mbeũ njũru okaga ũtukũ tiga gwĩtĩkĩra ngoro yaku ihandwo mbeũ njũru na mbeũ njũru no ihandwo nginya nĩ arĩa mũciaranĩirwo
Mbeu njuru no ihandwo nĩ mũrata waku. Mbeu njuru no ihandwo nĩ andũ arĩa mwendaine. Tiga gwĩtĩkĩra gũkua matangari ngoro-inĩ yaku. Tiga gwĩtĩkĩra gũkuo maũndũ marĩa moru, na nĩ thabarĩ ũrathi, banga indo njega. Ngai arenda indo njega. Na Ngai ndarabatara indo nyingĩ, arabatara indo 10 ithandũkũ-inĩ rĩaku, maathani make 10. Kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa ũngĩinũkia igũrũ, kĩrĩa ũngĩkinyia matu-inĩ kwa baba, ũtuĩke wa kwamũkĩrwo na ngatho na ũtuĩke wa kwamũkĩrwo na ndũhiũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 12, na nĩ twathomire kamũra-inĩ ga 11 na 12 na tũkĩrĩkia. Rĩu tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ ũndũ ũcio Ngai nĩ egũtũteithĩria guo, na atũhe roho wa ũũgĩ, na atũhe roho wa ũmenyo. Na ngwenda tũcokere thutha hanini oha kamũra-inĩ ga 11 na 12. No tũtanaingĩra hau nĩ wega ũririkane twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩ tũrĩ na maũndũ me mbere itũ. Nĩ tũrĩ na Monday prayers, na no tũrĩ na youth seminar. Ũkĩguũria maandĩko thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ itheru, reke tũheo rwĩmbo na tũririkanio maũndũ marĩa marĩ mbere itũ. No kirĩrĩria ũthikĩrĩrie na ũigue. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa verse 11, na nĩ tũgũcoka na thutha hanini. Na tũtanaingĩra hau rĩ, nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Ke tũheo rwĩmbo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ twamũgeithia eroreri a Theophilus TV na athikĩrĩria a Theophilus FM. Nĩ ithuĩ a yuthi a Theophilus Church Njatha. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na
Kanani magakire Ngai wao githĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babyloni. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno mũkĩriega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya thĩ ĩno ndĩkuo kwa ihinda rĩrĩa Ngai ahete itekũgererwo matukũ nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ hĩndĩ ndaingĩra thaa ici na Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mwĩguaga. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia arĩa twĩho tũikarage twĩharĩirie mũno. Mathaa na mahinda nĩ Ngai wamũraga na mĩthenya na mathaa nĩ Ngai ũheanaga. Ũguo mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ndĩ live ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na tũthiĩ na mbere na mũgambo wa Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ arĩa megũthikĩrĩria macokero ma kũgũrĩrio 12 na kũrĩ kũndũ ndaigua tũgwĩkĩra hinya kũndũ guothe nĩ njiguĩte kũrĩa tũcokerete ngaigua handũ hana nĩ harabatara gwĩkĩrwo hinya, handũ hana nĩ harabatara gũthondekwo tondũ nĩ ngĩaga na ihinda nginya ona niĩ rĩa gũthikĩrĩria. No niĩ ngoragwo ngĩenda gũthikĩrĩria nĩgetha ndimenye na ndĩtaũkwo na menye kũrĩa batiĩ gũthondeka na kũrĩa batiĩ kũrekebisha mũno. Mũtikĩreke tũgĩcokie ngatho nĩ Ngai gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ na nĩ thengio nĩ kwamũra mathaa maya. We nĩwe ũbangaga wĩra ũyũ ona ndingĩhota kũũbanga Ngai. We nĩwe wamũraga mathaa na mahinda, mĩthenya, mĩeri, ciumia, ciathĩ ciothe cia wĩra waku nĩwe ũbangaga. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ũgitĩrĩte, nĩ ũndũĩrĩire, nĩ ũgitĩrĩte kĩgongona gĩaku, nĩ ũrũĩrĩire kĩgongona gĩaku, nĩ ũgitĩrĩte athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ ũtũhete roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku. Ũrĩa twarĩ tũkĩambĩrĩria tiguo tũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno. Ũrĩa twarĩ ũgĩtwamũra tiguo tũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno. Ũrĩa twarĩ ũgĩtũthura ona ũgĩtũtua athĩnjĩri ihinda rĩrĩa warekire ndumũke kiugo gĩkĩ andũ othe nĩ matuĩka athĩnjĩri. Ngai tiguo tũrĩ. Ti itherũ ũndũ ũcio nĩ ũkinyanĩire. Warĩ ũrathi mũritũ mũno na ndwataũkirwo nĩ andũ aingĩ, ndwaiyũkirio nĩ andũ aingĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ kũigua tũiguaga ũhoro ũkoimĩra na gũtũ gũkũ kũngĩ. Na ta ũrĩa mũhuri wa mbeũ ataũrire ũhoro wa mũhurĩre wa mbeũ, Ngai tũteithagie, Ngai tũheage ũmenyo,
Ngai tũheage ũũgĩ na ũtaũku maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ ti itherũ we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe hinya witũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndakwambararia mũno mwene thayũ, nĩ ndakwambararia mũno mwene hinya. We watwĩtĩkĩria kũingĩra kĩgongona-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twĩ harĩ we Ngai, twarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabi igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Arĩithi, athĩnjĩri, ahunjia, arutani, ahorerania, Ngai witũ aromũrathima. Mũrĩega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ, na ngakorwo nĩngenetio mũno nĩ Ngai. Na rebu ĩrĩa tũkinyĩte ti ya kũroraga mathaa, ti ya kũroraga ndagĩka mũno, nĩ ya kũrora kĩrĩa gĩoka ndagĩka ĩrĩa gĩoka. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ amũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ mũkoretwo mũgĩthikĩrĩria repeat, rĩmwe gũgathogothana mũno, onacio ikaga, na mũgakirĩrĩria tu. No ngakena nĩ kũmenya mũkiragĩrĩria nĩ tondũ wa kwenda Ngai. Mũtiagagaga, mũtirũgarũgaga, na ta ũrĩa kiugo gĩgũtwĩraga rũcinĩ thĩinĩ wa Thaburi 82, mũticangacangaga nduma-inĩ. Nĩ tumĩte level-inĩ ya Serelaki, na harĩa tũkinyĩte rĩu nĩ tũrahota kũrĩa irio itarĩ thĩe, na hau ti niĩ ngũkinyĩtie nĩ Ngai. Ũguo ngakena nĩ kũmenya ũrĩ ũmwe wa marĩtwa maya: mũmanĩrĩria, mũhunjia, mũtungatĩri, mũrĩithi. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũĩ rĩtwa rĩaku harĩa rĩrĩ. Kwĩ hĩndĩ nderire andũ nĩ matuo athĩnjĩri ndĩrĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũmwe witũ, Theophilus Church, na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mataũkirwo na amwe matiataũkirwo. Nĩgetha mũndũ amenyeke nĩ agimara, nĩ mĩĩkĩre ya maũndũ, na nĩ mĩtuganĩre, nĩ mĩarĩrie. Haleluya. Na maũndũ magacenjia. Nĩ njũĩ we nĩ ũgimarĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndigũgwĩta mwana rĩngĩ, ndingĩgwĩta mũcirika wakwa hĩndĩ ĩngĩ. Wĩ ndungata ya Ngai. Ndũkanae kwĩira kana kwĩnyarara kana kwĩhũthia. Nĩngenaga nĩ tondũ wa Zakayo rĩrĩa ambatire mũtĩ igũrũ, tondũ wabici ĩrĩa arutaga wĩra yarĩ wabici ya igoti, na nĩ maaragia kũu makoiga niĩ ndĩrarĩ kwa Jesu Mbari, na magathiĩ makaruta wĩra wa Jesu Mbari, makoiga niĩ ndĩrarĩ kwa Jesu Justo, makaruta wĩra wa Jesu Justo. Lakini katika ile hali mũndũ ũcio gwĩtwo Zakayo akacanganyikiwa, akĩigua kwĩna Jesu ũragerera hakuhĩ na harĩa arĩ, na agĩkorwo ũcio nĩwe Jesu ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ndamakirio nĩ ũnene wake, ndamakirio nĩ ũtongoria wake na ũtonga wake. Oigire nĩ ngwambata mũtĩ igũrũ, nĩ ngũhaimba mũtĩ igũrũ nĩgetha nyone Jesu ũrĩa we. Marĩtwa nĩ maingĩ, maũndũ nĩ maingĩ, no we menya rĩtwa rĩrĩa rĩo, no menye Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩa kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio nĩ Genesis to Revelation. Gũkũ gatagatĩ-inĩ gũtirĩ marĩtwa macenjetie. Ngai witũ arogũteithia
Jesu Kristo akorirwo na arutwo ake 12 na kuhinde mari 72 na kiugo kia Ngai kiugaga makiumagara magithie kuruta daimono na moimagara mathie kuruta daimono amwe ao makihunduka makenete muno na magicokia riboti kwi mwathi wao. Mwathani murutani daimono ni ciethikaga ni ithui ni tondu wa ritwa riaku ni thiini wa ibuku ria Luka 11. No Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena ni tondu daimono ni ciethika ni inyue, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Ngai witu arotuiguirira tha. Rekei tutige gukena ni tondu ni twe twathinjiri, rekei tutige gukena ni tondu ni twe twariithi, rekei tutige gukena ni tondu ni twe twa apostles, bishops, bishops. No rekei tukene ni tondu maritwa maitu ni moikaine Jerusalemu njeru, na tukene ni tondu maritwa maitu ni moikaine ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Ndukamakio ni aria mari a Jesu bari, ndukamakio ni aria mari a Jesu justo, ndukamakio ni mari urona na mari uraigua na mari uragerera. Tua matua mega ma kihumo giaku. Haria wambiriirie uhoro ni uiguite na ni umenyete na ni utaukitwo, na hau ukinyitwo ni uhoro ni ucenjeirio ritwa. No ucenjeirio ritwa ugetwo muriithi, ugetwo muthinjiri, no ugetwo ndungata. Ndakenio ni Ngai ni tondu ni murutite wira muritu, na undu uria ungenagia wanyu ni gukiririria. Ndikuo kana itari kuo ni mukiragiriria. Mithiire yanyu ni ya kugocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Utorania uria Ngai witu gututoraniria naguo ukiririria ugukorwa ri namba imwe. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Nituthomete maundu maingi na nitwarikie maundu maingi, na ndikuona ta tugutigithiria guthoma utekumakio ni ithaa kana ndagika. Tondu angĩkorwo nĩ mathaa tũrarora no twage gũthoma, angĩkorwo nĩ ndagĩka tũrarora nĩ tũkwaga gũthoma. Na ndirĩ hĩndĩ ngwĩka recording, ndirĩ hĩndĩ ngwĩka recording tondũ ndingĩhota. Kaba ngĩhunjio gĩcokerwo no ndigeke recording atĩ gĩkahunjio rũciũ, na nĩ njega, nĩ ĩkoragwo ĩ njega, no niĩ ndimĩendete tondu ndi life. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Kĩrĩa tũrutarutĩte thĩinĩ witũ nĩ ũrimũ, nĩ wara, nĩ ũhinga. Kĩrĩa tũrutarutĩte thĩinĩ witũ. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus Church. Kĩrĩa tũrutarutĩte nĩ ũrimũ, tũgekĩrwo ũũgĩ, tukehera wara-inĩ na ũhinga-inĩ, tukaheo ũtheri wa gũtũmũrĩkagĩra rĩrĩa tũroimagara. Tareke ngwĩre, Isiraeli rĩtiacenjirie njĩra, rĩtiacenjirie barabara ĩrĩa yethirwo nĩ Ngai kũgerera moko-inĩ ma Musa.
matiahũngũtũkire, matiacangacangire nduma-inĩ ta ũrĩa kiugo gĩgũtwĩraga rũcinĩ, arĩa tuma nao mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkahũngũtũke ũgĩetha njĩra ĩngĩ, ndũgacangacange nduma-inĩ ũgĩetha njĩra ĩngĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Harĩa merirwo magerere noho magereire. Matiarorire itherero, matiarorire mũhuro, matiarorire kĩanda, marorire rũgongo kũrĩa marorete. Maitho mao kũrĩa merekeire makĩrwo njĩra ĩ haha, noguo mathire. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tũtirĩ aingĩ ũguo mũreciria, tũtirĩ aingĩ ũguo mũreciria. Ndakwĩra tũtirĩ aingĩ agwĩtwo ndungata na agwĩtana ndungata ũguo mũreciria. Tũrĩ anyinyi mũno, no ũrĩa ũrĩ mwena wakwa na ũrĩa ũrĩ mwena witũ, Bwana asifiwe sana, nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ wa Ngai wetagwo Isaia. Aingĩ mamũĩ Isaya. Ndiũĩ kana nĩũĩ Isaya rĩrĩa mũthamaki Uzia akuire nĩguo igũrũ rĩahingũkire. Na nĩũĩ Uzia arĩ sister wa nyina na arĩ wa sister ya nyina na Uzia. Ũguo Uzia atũrĩte kwa mamawe, Isaia atũrĩte kwa mamawe Uzia. Na kwa mamawe angĩendire ũndũ o wothe ũrĩa angĩendire, tondũ nĩ mamawe warĩ ũthamaki-inĩ, nĩ angĩaheirwo. Na ndiũĩ kana nĩũĩ ũguo, Uzia arĩ brother ya nyina wa Isaya. Ndiũĩ kama unajua hivyo. Na ũthamaki warĩ nyũmba-inĩ yao, ũtongoria warĩ nyũmba-inĩ yao. Ũthikĩrĩrie mũno. Ũgavana warĩ nyũmba-inĩ yao. Ũguo na angĩendire nĩ angĩaheirwo ũgavana, tondũ nĩ mwana wa mwarĩ wa nyina na mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa wothe mwana ũcio angĩendire gwĩkĩrwo nĩ mamawe nĩ angĩekĩirwo, tondũ arĩ wa family. Bwana asifiwe sana. No ririkana one thĩinĩ wa family-inĩ ĩno ya itonga ya ũthamaki arĩ na ruoro rwa ũnabii. Na ruoro rwa ũnabii rũtingĩatukanĩrio na ũthamaki wa kĩbamĩrĩ. Ndũngĩatukanĩrio na ũthamaki ũrĩa warĩ thĩinĩ wa nyũmba yao. Ngai arokũhingũra maitho na Ngai arogũteithia mũno. Na Isaya ndarĩ ũthamaki agaire wa mamawe. Ndagĩire na kiburi atĩ ũthamaki ũyũ nĩ wa mama witũ Uzia. No ihinda rĩrĩa mamawe agĩkuire, Isaia akĩona Ngai. Ndoigire nĩ ingĩraheirwo gavana tigane hanini, nĩ ingĩraheirwo senate tigane hanini, nĩ ingĩratuĩkire MP tigane hanini, atungatĩire Ngai ũrĩa we. Na ndacenjirie muoroto, ndacenjirie mwerekera, athirio na mbere na wĩra wake wa ũnabii. Ona mamawe arĩ mũthamaki.
Bwana asifiwe sana. Na kiaria maundu marito muno. Na unabii wa Isaia umenya ataragwo ari umwe wa aria major prophets. Na nĩ andũ marĩtie na Isaia nĩ ndakuria nĩ arĩtie na njĩra hũthũ mũno ũhoro wa gũka kwa Mwathani. Na nĩ arĩtie nginya na ũhoro wa mahinda maya tũrĩ. Na rĩrĩa aragia ũhoro ũcio na njĩra hũthũ ũguo, nĩ nyonaga nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa warĩ kwao mũciĩ. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ndigakuo ũrĩa gũtarĩ. Ũũgĩ ũrĩa wĩ kũrĩa Karen tiguo ũũgĩ ũrĩa wĩ haha haitũ Gĩthũngũri. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkoraga kwĩna maũndũ matiganĩte, ona nĩ ũkoraga accent ya kũndũ kũu nĩ ĩtiganĩte. Kiugo bread gĩgĩtwo haha Gathanji bread na gĩgĩtwo Karen no iwe nĩ harĩ tofauti. Amen. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũtugi wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na tũigire kũguũrĩrio 16 tũkũmenyithania na kũguũrĩrio 15. Na nĩ harĩ ũndũ ũngĩ Ngai arandeithirie naguo mũnene mũno, na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Nũndũ ũcio rĩrĩa ndĩretangaga ndĩraigua kũiganĩra mũno atĩ wĩra ũyũ ũraruta ti wa tũhũ, na wĩra ũtarĩ wa tũhũ nĩguo tengemanagio, wĩ ũgatungumanio thi ũgĩe rũkũngũ nĩgetha ũtige kũũruta, nĩguo ũhĩtagwo na mĩena yothe nĩgetha ũtige kũũruta, nĩguo ũthiagĩrwo na mĩena yothe nĩgetha ũtigane naguo. He mũthuri ũmwe twatahaga maĩ iriũko rĩmwe na arutaga wĩra na nderi ĩmwe ya harĩa o gũkũ mwena wa Kiambu County. Arĩ mwanake wĩkĩo mũno, no akĩrĩ mũthuri tondũ akĩrĩ mũkũrũ gũtũkĩra, na nĩ akire gwake mũno. Ndakũhe rũgano nyonete kuma ndĩ mwanake mũnyinyi. Na mũthenya ũmwe arĩkia gwaka nyũmba iria ciakagwo cia mbaũ cia ti, atĩ akĩte nyũmba ya ero, akĩte ya ti, by then akĩte ya ti nyũmba nene mũno ĩna nginya bafu thĩinĩ, na ageka ciugũ cia ng'ombe na akĩiga ng'ombe na ngũkũ. Nĩkuo kwa mbere kuona kiugo kĩa ngoroba kĩa ngũkũ. Agĩceria owe, agĩceria arata na arĩa marutaga wĩra nao, makĩmũria, na we tũrutaga wĩra o kambuni ĩmwe ya kwendia iria, twandĩkĩtwo nawe o kambuni ĩmwe. Roho wa ũiru ũkĩingĩra, ndaninire wiki atabutĩtwo wĩra. Na tondũ rĩu nĩ mũthuri mũkũrũ, nĩ twathire tũgĩtũngana nake kũndũ gwĩtwo Ndia Kamango, na ngĩmũria rũgano rũu wega tondũ ona nyono nake nĩ agĩkenire tondũ agĩtigĩte tũrĩ anake anyinyi. Akĩnjĩra ũtũũro-inĩ wa mũndũ wega waku nĩguo kũrĩaga, wega waku nĩguo ninagwo nĩ tondũ waguo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩrĩa wĩ maguta-inĩ, andũ matingĩenda wĩteithie na maguta macio, mangĩenda maitangĩke mathire. Ona matingĩenda ume mũhu-inĩ, ũcio mũrataguo mũrũ wa nyũkwa, mwarĩ wa nyũkwa ndangĩenda ume mũhu-inĩ. Nĩ njũĩ andũ aingĩ manathirwo na makabutwo mawĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ magathirwo magatunywo biacara,
Andu managerera ruo-ini nĩ tondũ wa wega wao. Ona aciari anyu managerera ruo-ini nĩ tondũ wa wega wao. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe kwenda kũmwĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ndũgacenjie ũrĩa ũhana. Ndũkagarũre njĩra ĩrĩa ũgerete. Ndũkae kũgarũrũka nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ririkana ũthamaki wĩ moko-inĩ maku. Ũtũũrania wa Ngai witũ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ ũkwĩrwo maũndũ maingĩ na nĩ ũkũigua maũndũ maingĩ. Ĩtĩkĩra tu kũmaigua na kũmakua. Ĩtĩkĩra tu kũmaigua na kũmakua. Nĩ ũkuorotwo na njĩra cia mĩthemba yothe no ũmĩrĩria. Rũgendo rũrũ tũnyitĩte nĩguo rũhana nĩ waigua. Gũtirĩ mũndũ ũrakwendera ũhonokio mwega. Gũtirĩ mũndũ ũrakwendera kĩgongona kĩa Ngai gĩgũtongorie na gĩgũthiĩ mbere. Na ti andũ othe metĩkĩtie Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ nĩ arathimanaga. Andũ na ndiũĩ metĩkĩtie Ngai ũrĩkũ. Niĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũrathimanaga. Ngai wambararanagia. Ngai wĩkaga maũndũ mekĩriga. Ngai ũrigithagia thĩ ĩno. Niwe njĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Njĩtĩkĩtie Ngai wĩgocithagia na hiria nduhu. Na nĩma ũyũ nĩ Ngai. Ona we maũndũ marĩa wĩkaga mekĩriga mũno na mũrũ wa Ithe witũ nĩ maũndũ mangĩrigithia andũ. Na andũ matiendete Ngai na matiĩtĩkĩtie Ngai. Ĩtĩkia Ngai wĩ wiki we. We wĩ wiki nĩwe wendete Ngai. Niĩ ndĩ nyiki nĩ niĩ nyendete Ngai. Na nĩ niĩ ndaũkagwo nĩ Ngai wakwa kũrĩa ngeragia. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩkia nginya arĩa mũceranĩirwo nao. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩkia nginya arĩa mũreranĩirwo nao. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩĩtĩkia na gwĩtĩkia Ngai ũrĩa wendete. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩkia nyũmba yanyu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩĩtĩkia we na ũmenye we nĩwe mwĩte na nĩwe mũthure na nĩwe mwamũre. Na ũmenye andũ othe matiendete Ngai tawe. Bwana asifiwe sana. Wega nĩ wenjagĩrwo irima nĩgetha ũthikwo. Ũũru no wenjagĩrwo irima nĩgetha ũthikwo. Ũtugi no wenjagĩrwo irima nĩgetha ũthikwo. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ndũgecirie andũ arĩa wanatumĩra mabũrana ta marĩa matumagwo nĩ Dorokasi no makũrĩrĩre ũriũke. Mangiuga nĩ athikwo biũ na nĩ aretĩaga na mĩkuhe ĩyo, nĩ aretĩaga na mabũrana macio. Tene kwarĩ kwega. Wega ndwathiraga na ndwathikagwo. Na nĩkĩo kuona andũ nĩ maregire na Dorokasi. Na rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ kuuga Tabitha. Tabitha Dorcas. Bwana asifiwe sana. Makiuga hihi mũndũ ndangĩthikwo. Wega ũyũ ndũgũikio tĩri-inĩ. Ũtugi ũyũ ndũgũikio tĩri-inĩ. Wĩtĩkio ũyũ wa gũtumĩra ciana mabũrana, athuri a ndigwa, atumia a ndigwa, ciana cia ngoriai, ndũgũikio tĩri-inĩ Petro. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga arĩ itũũra rĩa kũndũ gwetagwo Jopa. Na arĩ nyũmba igũrũ akĩhoya mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Petero. Nake Dorokasi, mũtũmwo ũcio wetagwo Dorokasi agĩkorwo nĩ ahurũkĩte. Thĩinĩ wa tũmwo kenda ũthome wega ũhoro ũcio. Kwanjĩria harĩa 46.
Bwana asifiwe sana. Magikaya magithie na mafurana na magithie na mikuhe iria matumaga na tufuti turia mahetwo makionania hinya wao. Utumi uyu wa furana ndungiathikwo, umuthi uyu ni uthikwo no sinu. Uheani uyu wa tufuti tutu twa thuri akuru ndungiikio tiri-ini. Umuthi uyu ni andu mahure ruhi na mahuro selfie nawe ukwite aretiaga muno agituma mafurana. Thini garurukite. Menya wega waku niguo gukwenjera irima. Utugi waku niguo gukwenjera irima. Witikio waku noguo gukwenjera irima ari na rithe witu. Ni Ngai agitire kiugo giake. Kiria gutuite ithanduku ria gugikua. Ni gutuo ndwetwo ithanduku ni Ngai ria gukua kiugo giake. Ngai ni arigitire. Ni kuri andu marona ni wambatira hanini uguo makarakara. Bwana asifiwe sana. Na ndwa no athomi maandiko muno. Mundu gwitwo Baranaba mendagia migunda magatwara mbeca maguru-ini ma atomu thiini wa atomu 4. Na ngugiciria no cio rutwo magiakaga nacio manyumba, no cio maguraga nacio migunda, no cio magiakaga nacio ciugo cia ng'ombe. Bwana asifiwe sana. To matiekire wabici ingi magithiaga. Ngai ucio ndacenjetie, no we Ngai uria wikuo. Watu wa kwihokeka na indo cia Ngai wihokeke biũ. Watu wa kwihokeka na utugi wa Ngai wihokeke naguo biũ. Utegwitigira ukimenyaga we ni we wiki na ndukorie mwinao field-ini yo. Menya we wiki ugocithie Ngai. Menya we wiki wabararithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Twithini wa ibuku ria Thaburi 16. Sorry, Kũguũrĩrio 16. Ngwenda tuthome reference ya Thaburi no tutikwamba kumithoma. Reke nyambe nguhighlightire nigetha uike ati unyite haria turi. Twithini wa ibuku ria Kũguũrĩrio 16 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Thaburi na twatua guthoma ti 10 ni 68 67 no 68 69 kurikia yothe ina reference yothe. Bwana asifiwe sana. Na tukorie ta God child uragie icio maundu macio mothe riu nitukumanyita weiganira ni tondu wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndikwamba kuingira reference-ini, ngwenda gukuririkania thiini wa ibuku ria Kũguũrĩrio 16 na ndakwira na twatua kuingira reference-ini ya ibuku ria Thaburi tukuingira thiini wa Thaburi 68 na 69 no githoma yothe hari uria kunyita na uria gutaukwo na ni kuri undu ungiaga kunyita utatariirio ni mundu tondu no maandiko. Ithe ndwaririkana uhoro wa Mu-Ethiopian eunuch. Roho wa Ngai oire Philip ukimutwara nginya haria mundu ucio rugamitie ngari agithoma gikunjo kia Isaia ati akirire ta kagondu. Ruzi wikiraga ngoro yakwa hinya muno mbere ya mukamuri guoya. Roho wa Ngai ario agiharurukira mundu gwitwo Philip ario kuri ari na kanitha wa Filipi tareke ngwire na gutariria hanini. Niguo kanitha uria munene muno waihuragio na Roho Mutheru. Makanitha mothe arutwo mathire, Paulo ndahandire kanitha, no Filipo uria wari mutumwa Jesu Kristo ni ari na kanitha munene muno. Na ni abatithirie andu aingi Filipo. Bwana asifiwe sana. Na ni atungatagwo ni Ngai na njira ya roho ya magegania muno, Roho Mutheru njira ya magegania muno.
niguo roho aikurukire iguru riake akimuoya akimutwara hari mundu uyu Mohabashe. Na twathomete uhoro wa Mohabashe uyu, na twathomete uhoro wa mundu mukawetagwo Kadake, muthamaki wetagwo Kadake. Na thiini wa ni kuri andu morite riu ritwa ni riri kuri imite kuri ritwa ririo mandiko-ini ni njuri ni mwatigire kuria. Bwana asifiwe sana. Roho ucio watwara Philip hari mundu uyu akorirwo agithoma gikunjo kia Isaia, agikorwo agithoma Isaia gitirania na ngari yake akihuthiriria, akirire ta kagondu kari mbere ya mukamuri guoya. Mwathani Ngai witu arogocwo. Philip akigwa ni ambururuka, we brother, uhoro cio rathoma ni ukumenya wega. Ingikiumenya atia itataririo ni mundu? Ni kuri uhoro wa gutaririo ni mundu, ni kuri andu ahe kiheo gya gutariria. Bwana asifiwe sana. Ona thiini wanyu mwina iheo icio cia gutariria. Githiru kuona mundu ta Baranaba, kigo kia Ngai kimwitaga mumaniriria, na ni mwe wale mari aheani muno Baranaba. Ona magiatukana na mundu gwitwo Paulo, ti hindi marutia gwatukana. Bwana asifiwe sana. Ona maria aheani thiini wa nyumba-ini ya Ngai etagwo mumaniriria, na ni umwe wale mendagia ithaka ciao nigetha arutwo manengerwo mbeca magatungate injiri. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, na ithuĩ turumagirira kiugo giki, na ni ndirumagirira nuthu. Hallelujah. So uguo ni kuri maundu ma gutaririo ni mundu. No uthome Thaburio 68 na 69 wage gutaukwo. No imeciria-ini mothe, yothe imeciria-ini, tondu ndirataukwo ni rugendo ruriku tunyitite, na Ngai ni mwega. Na maundu maria twikaga ni ma Roho Mutheru. Oko nduri wamenya ni wega utaukwo, thomithanagia, ndeithĩtio ni Roho Mutheru wa Ngai. Toti guthoma ni Roho wa Ngai uthomithanagio na tini. Ni no kuhuthagirwo ta kindu kia wira. Ona ni ukirutwo ni Roho wa Ngai, ona ni ngoragwo ngirutwo. Ona korwo ka memory gakwa ni gakoragwo ringi ge sharp, na no kiheo kia Ngai. Ugithomithio ria turathomithio ha ni kiugo kia Ngai, ona ni ngoragwo ngithoma. Uguo ndukone tukoragwo ithutha muno, tukoragwo tugithomithio hamwe. Bwana asifiwe sana. Nijui ni kuri maundu maria mukwambiriirie gucokera, na ritwa twi live tuguthi na maundu mangi meru tutigucoka na thutha, na Ngai ni eguteithia. Na kuma muthenya wa rucio ruru rwa kea ni tugukorwo twi mahoya-ini ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, na megukorwo riu me online. Tuko twi mahoya-ini muno, na ni tukwambiriria utungata ucio wa mahoya, tunyitirire wira uyu wa Ngai na mahoya. Menya Saitani ni ahoete rutha, otore Jesu Kristo erire arutwo ake Saitani ahoete rutha muthunguthio na gitaru rutoria kana ethunguthagio. Na Saitani ekuhuthira amwe anyu, Saitani ekuhuthira amwe aria thure na amure, ni tondu wira no nginya urutwo, no rathi no nginya uhinge. Mwathani Ngai witu arojiguirira tha na arokuiguirira tha. Uguo kuma rucio turikiraga exactly thaa 3 nigetha tugakorwo na ithaa ria kwiruta uhoro wa mahoya. Tugathie mathaa meri mahoya-ini ma hwaini o nginya haria Ngai witu egutuhotithia. Na ungiona ndinoka live
ti kuga mahoya nĩ marengeka, tondũ nĩ njũĩ twahanda itugĩ cia mahoya ndũgecirie nĩ thayũ gũkũgĩa. Kiugo kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, njũkĩte gũikia mwaki thĩ, na ndanamũthomera maandĩko macio. Na tondũ nĩ ũkĩrĩkĩtie gwakio rĩ, ũndũ ũrĩa ngĩetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ? Nĩ njatũkano. Nĩ njatũkano, na andũ nĩ matige kũhithĩrĩra ũhoro wa njatũkano. Akĩrĩ kiugo kĩa Ngai kĩrahinga. Mũthuri nĩ agakorwo na hari 500, erĩ makararia 3 na 3 makararia rĩ, we nĩ ũgakorwo ũgĩkararia nyaciaraguo, nake nyaciaragu nĩ agakorwo agĩgũkararia mũka wa mũriũ. Ĩkamwendaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Igua ũmenye gĩtũmi kĩa ũigue, na wone ũmenye gĩtũmi kĩa wone. Ũguo nĩ tũkũ mahoya-inĩ, tũtekuga nĩ mathikũ cigana, tondũ mahoya magererere thikũ. Bwana ithuĩ no gũtara twĩtaraga harĩ ũrĩa Ngai witũ anguũrĩirie. Andũ erĩ nĩ mambatire hekarũ magĩthiĩ kũhoya, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ũmwe warĩ Mũfarisai na ũmwe mwĩtia mbia cia igoti. Makũrĩkanire na mĩkĩre ya maũndũ. Jesũ akĩarĩria arutwo ake na atũmwo ake akĩmera, rĩrĩa mũkũhoya tigagai gũikara ta hinga iria ciĩhakaga mũhu na ikehurĩria mũhu, nĩgetha cioneke nĩ irahoya. Ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ ũthamaki wa igũrũ, na nĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa twendete. Tũtigũikara ta hinga. Nĩ ngararĩtie mahoya mohinga hĩndĩ ĩngĩ na hĩndĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ andeithie na ahotithie. Ngai witũ nĩ agũteithie na akũhotithie. Nĩ tũkoretwo mahoya-inĩ na atumia othe njatha-inĩ, na ti ũndũ tũngĩrekire publicly, tondũ harĩ ũndũ ũmenyete, harĩ ũndũ njiguĩte, harĩ ũndũ ndaũkĩtwo. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo ti wa kũgocithia andũ, ona ti wa gũtĩithia andũ, ona ti wa kwenda kwendwo nĩ andũ, nĩ wa gũtĩithia Ngai ũrĩa wanjĩtire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ akĩigua ta ndamwĩra ũru, ngĩmwĩra ndamenyekanĩte na ici itanoka. Ndatungatĩte Ngai mũno, na Ngai anetana gwĩ TV kana gũtarĩ. Ngai ananjũkĩra twĩ rĩera-inĩ kana tũtarĩ rĩera-inĩ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Tigai kwĩhoka mĩgithi ĩno ya rĩera, mwĩhoke kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩthũkio nĩ kanitha tũrĩ hinga. Bwana asifiwe sana. Ũguo no tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ, na ndikwenda rũgano rwa atĩ niĩ ndingĩhota, ndikwenda rũgano waigua ndũkũhota kira. Ndikwenda any explanation. Ndatangatha tondũ nĩ harĩ ũrĩa ndĩrenda ũmenye na ũrĩa ndĩrenda ũigue. Niĩ ndinahota kwambata, ndinahota no. Ndinakwĩra wĩhinge kũrĩa na kũnyua. Ndakwĩra tũkorwo twĩ mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndinari ũhoro wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, no ndakwĩra tũkorwo twĩ mahoya-inĩ special. Ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai, wateithio kwĩhinga, wateithio kũrĩa, wateithio kũnyua, ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai nĩguo kũrũgama. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda kũritũhĩria andũ rũgendo kana kũmahũthĩria, tondũ wĩra ũrĩa Ngai witũ harĩrĩirie kwambĩrĩria nĩ mũritaritũ gũkĩra ũrĩa ndutĩte.
Uguo nĩ kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ na nĩ kũingĩra mbara-inĩ nditũ rĩu ĩtarĩ ya gwĩtigĩra. Ndũkamake nĩ kũhũrwo na mahiga. Stefano nĩ ahũrirwo. Ndũkamake nĩ kũrugwo na nyũngũ. Johana Mwendwa nĩ arugirwo na ndaheire. Ndũkamake nĩ kwambwo ũini. Ndũkamake. Ũcio ti ũndũ wa kũgiria tuge Jesũ nĩ Mwathani. Ũcio ti ũndũ wa kũgiria tuge Jesũ nĩ Mwathani. Na tondũ nĩ ndĩramenyire mbara no ĩrore na no ĩcace. Rekei naniĩ ndĩmuonie no ndutane na no ndũgame. Rekei ndĩmuonie naniĩ ũrĩa njũĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ndũgetigĩre na ndũkae kũinaina na ndũkae kũmaka. Na wakorwo twĩ hamwe ũnjĩre ameni. Wakorwo twĩ hamwe mũno ũnjĩre ameni. Haya. Nĩ ihinda rĩa kũnora matimũ. Nĩ ihinda rĩa kũhaka ngo maguta. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ihinda rĩa gũcinyitia ndigĩ. Okorwo nĩ kĩgũtha kĩrĩa gĩa kũhiũria mahiga ũguo. Nĩ ihinda rĩa gũgĩkua tũbeti tũu tũthondekwo wega. Tondũ Goliath ona mũraihu ndoragagwo na rithathi. Amen. Ũndũ ũrĩa ũngenagia wa Ngai nĩ ũcio. Goliath ona igana mũtĩ. Ũndũ ũrĩa ũngenagia wa Ngai oragagwo nĩ kahiga kaigana ũguo. Ũramakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. Na Ngai witũ amũharĩrĩrie mũno. Ndakwĩra Goliath ndoragagwo na rithathi. Oragagwo na kahiga kaigana ũguo. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũratungata. Ngai wa anointing. Turathiĩ refa ya Ngai wa anointing. Ndikanie gũtaũkwo. Nĩngwenda kũmenya Ngai ũyũ wa anointing nĩ ũrĩkũ. Ngai ũyũ wamũranaga nĩ ũrĩkũ. Ngai ũyũ wĩitanagĩrĩria maguta nĩ ũrĩkũ. Hallelujah. Taingĩriai meciria kwa Manoa mũciĩ. Mwana kũu no ndua cia njohi. No Ngai witũ ndairire ngoro kũingĩra kũu. Tondũ Ngai ndatĩagĩra andũ kĩ maũthĩ. Nĩ Ngai wa anointing. Araingĩra nginya kũrĩa mũng'arĩ wendagio. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ Ngai wa anointing. Hallelujah. Ngai amũrathime. Na Ngai amwĩke wega. Tũigakorwo twĩ hamwe uge ameni. Na ndũkoige ameni wĩhithĩte ndũkonwo. Kengo hũthĩri ũhoro. Haya. Twĩ thĩinĩ wa kũgũrĩrio 16. Na nĩ tondũ wa rĩrĩa twĩrĩgĩte gũkorwo na ũtungata ũyũ. Na andũ a Ngai ndiũĩ kana nĩ mũramenya ũtungata ũyũ nĩ ũrarũmwo naguo mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya gũtirĩ gĩthomo gĩteng'eranĩtio nakĩo ta gĩkĩ. Na mabiũ na manokũrĩa mũrarĩa na mũkanyua. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya. Tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ mũramenya. Kũguũrĩrio ĩrũĩtwo nayo mũno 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 mũno. Na ibuku rĩa Jeremia rĩrũĩtwo narĩo mũno mũno mũno. Na nĩ mabuku mamwe ma marĩa matũgereirie materetha-inĩ maingĩ mũno. Kĩangumbũrĩre ũmũthĩ okorwo ndũrĩ ũramenya nĩgetha ũkĩmenye. No tũgũthoma tuuge atĩrĩrĩ. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo mũnene woima hekarũ-inĩ ũkĩĩra araika acio mũgwanja. Maũndũ maya tũtirendwo tũmenye na tũtirendwo tũthome. Atĩrĩ, ũkĩrai mũthiĩ mũkonererie mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai thĩ.
nĩ mwatumwo araika mũthiĩ mũkonererie mbakũri cia marakara ma Ngai, mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai mũgacionererie thĩ. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, mũgĩthiĩ na mũgĩkinya rĩ, araika aya rĩ, inyuĩ muonekana thĩinĩ wa hekarũ rĩ, mũreciria thĩ we gũkorwo ĩha, Saitani we gũkorwo ĩha na andũ ake. Andũ arĩa maratarĩria andũ ũhoro wa kũguũrĩrio na 16 megũkorwo meha. Kotari ũreyũria, mekũgerio kĩgerio kĩrĩkũ? Mekũgerera mbara-inĩ ihana atĩa? Mekũgererio ruo-inĩ ruhana atĩa? Mekũgererio igenyo-inĩ ihana atĩa? Nĩtũthomete ũhoro wa gũcumĩkĩra na ũhoro wa kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo. Nĩũtaũkĩtwo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Araika aya rĩ, mũgwanja rĩ, nĩmerwo ũkĩrai mũthiĩ mũkonereria mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai, mũcionererie thĩ. Nĩtwaigua nĩa megũkorwo magĩtarĩria kĩrĩndĩ kĩa Ngai ũhoro ũyũ. Nĩ arĩkũ aya athure na amũre megũkorwo makĩhota gũtarĩria ũhoro wa kũguũrĩrio na Danieli na mabuku ma nabii marĩa Ngai witũ arenda makorwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Nĩguo gũciarwo airehokeku kiugo-inĩ gĩkĩ, nĩguo kuoneka airehokeku kiugo-inĩ gĩkĩ, nĩguo kuoneka andũ matarĩ na gatithio, mataringithanĩtio na makanitha marĩa mũgwanja ma Asia thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Kanitha ũcio nĩ kanitha ũrĩkũ ũtarĩ wacukĩrwo ũndũ? Tondũ ĩno nĩ hekarũ ya Ngai rĩ, na araika aya nĩ matũmwo rĩ, nĩ matũmwo thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo, nĩ matũmwo thĩinĩ wa kanitha wa Thuatira. Bwana asifiwe sana. Takĩtũrore kana nĩ megũtũmwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tacoka thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tareke tũcoke hanini mũno thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Ũcoke harĩa thutha hanini mũno thĩinĩ wa raini ya 12. No, twambĩrĩrie ha. Twambĩrĩrie 12 nĩ tũkũrũga hanini. Tareke twambĩrĩrie harĩa kamũrĩ-inĩ ga 6. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nũ wĩna ũndũ ũyũ mwega? Nũ wĩna ũndũ ũyũ mwega? Atĩrĩ, atĩ nĩũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai, iria thũire onani. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ akĩigue, ũthikĩrĩrie ũrĩa Roho arera makanitha. Ũrĩa wa gũtwarania rĩ, we nĩngamwĩtĩkĩria, ũthikĩrĩrie, arĩage maciaro ma mũtĩ wa muoyo ũrĩa wĩ mũgũnda wakwa Ngai. Mwathani arogocwo. Kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga. Mwathani arogocwo mũno. Laini ya 8, nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Simurina mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa wa mbere na nowe wa kũrigĩrĩria, ũrĩa wakuire na agĩcoka muoyo, atĩrĩ, nĩnjũĩ mĩnyamaro yaku, nĩnjũĩ mĩnyamaro yaku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ona ũthĩni waku no wĩgĩtonga. Mĩnyamaro yakwa Ngai nĩ ũmĩũĩ. Ona ũthĩni wakwa Ngai nĩ ũĩ. Ndĩna thĩna nĩ meciria mathũku marĩ na andũ arĩa ũnengerete ndeithie.
ndina thina no urajira ni utonga munene tondu guku thi ndiyukio na guku thi ndiendu no utongore njigeirwo iguru twinie hamwe nawe ni munene. Mwathani arogocwo muno na ngamenya irumi cia aria moigaga ni Ayahudi na tio no ni thunagogi ya Saitani. Irumi iria Ngai twanarumwo nacio ni uciwe kuhuthio na kunyururio kuria twanahuthio Ngai ni ukuwe na nikio gitumite muraika arugame hekalu-ini bakuri ciyurireire marakara ma Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku. Hallelujah. Tareke gucokera thanini thini wa raini ya kenda. Nijue minyamaro yaku ona uthini waku no wigitonga tiga kumaka mundu na moro ithe itu itikiro cinuranio itikiro rumani itikiro taruranio guku thi nikuo gutarurirwo no matuini wino tonga munene. Na ngamenya irumi cia aria moigaga ni Ayahudi na tio ni thunagogi ya Saitani. Nitumenyaga aria moigaga ni Ayahudi na tio ni kuri moigaga turi abande oregani na Theophilus turi agukararia Bishop John Githire ni thina waku ni tutirakarania nawe ni shida yako potelea bali ndugeci ni no nguthaithe ngoinamirire tiwe ujitete jititwo ngarario ni thunagogi ya Saitani thuritwo na nyamuritwo ngarario ni thunagogi ya Saitani. Tathikiriria uigwe ndukae gwitigira mundu laini ya 10 ndukae gwitigira maundu mari okirie guthinio namo ni atiriri mucukani akirie kumuikia amwe korokoro-ini hau gaimeni na wagakuga imeni wikiguoya amwe maikio korokoro-ini ni mucukani niguo mugerio na ni mukagia na menyamaru matuko 10 we ikaraga wi mwihokeku kinya ogukua na ningakuhe thombe ya muoyo twikuguriria igiri ndoreta kamraini 11 tathikiriria uigwe uri uri gutu ni akiigwe uri roho arera makanitha uri wagutwarania ri ndakariyo ni gikuo kiria gia keri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai toro tuteithia muno na nindakwiriire wona twathoma haha kugurio 16 tugacoka ndahari uguo kuguririo igiri uririkana muno ni ndogoragwo ngohithite nigetha tuthome na tugacoka hanini uhoro-ini wa Perigamo uhoro-ini wa Simurina. Bwana asifiwe sana. Maundu macio mothe nituigite nitugucoka hanini thiini wa Thuatira makanitha macio mwanya nitukuhutiriria hanini o tugithiaga na mbere na kuguririo 16. Ndĩrenda gũkuonia nĩ makanitha marĩkũ matumĩte Ngai arakare. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tanyita ũguo tũingĩre thĩinĩ wa kũgurĩrio 16. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo mũnene woima hekalu-inĩ. Perigamo nĩ hekalu, Simurina nĩ hekalu, Thuatira nĩ hekalu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tagweta iria uwe tandika iria uwe ile tuthomete horo wacio makanitha mugwanja. Tareke turuge haha kuguririo igiri tuke haha uguo kuguririo igiri laini ya 20. Bwana asifiwe sana. Tuone haria marakara ma Ngai makinyereire. Taruga haha hothe uigire thiini wa kuguririo igiri laini ya 20. Haya undu ngugucukira no atiri ati ni utuire umerekeirie urekereirie mundu muka ucio Jezebel wituaga murathi wa maundu
Amen. Nake akaruta ndungata ciakwa, Jezebel akaruta ndungata cia Ngai iria irĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Perigamo, iria irĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, iria irĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo marakara ma Ngai nĩho makinyĩrĩire. Na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra, nĩ twakorwo nĩ tũrahiũha, ũnjĩre nĩ tũrahiũha. Haya, ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebeli wĩtuaga mũrathi wa maũndũ, nake akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, agacihĩtithia ihũrage maraya na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Laini ya 21, nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira na nĩ aregete kwĩrira, atigane na ũmaraya wake. Laini ya 22, atĩrĩrĩ, ngũkĩmũrekania ũrĩrĩ igũrũ na arĩa mathananagia nake, ndĩmonie mĩnyamaro mĩnene, marega kwĩrira matigane na ciĩko ciake. Rĩcoka na haha 16, na ndirona ũkĩhighlight maũndũ macio Paulo. No nginya wandĩkĩre andũ makũrĩa guothe tũrathoma. Tukambĩrĩrie wĩra ũngĩ twĩ programu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nikio mũraika ũyũ aratũmwo arahũka akĩigua mũgambo mũnene woima hekarũ-inĩ ũkĩra araika acio mũgwanja atĩrĩ, ũkĩrai mũthiĩ mũkonererie mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai thĩ, tondũ kũrĩa thĩ nĩkuo kũrĩ na Perigamo, kũrĩa thĩ nĩkuo kũrĩ na Thuatira na Simurina na makanitha marĩa mangĩ, na nĩkuo Ngai witũ ataragocerwo. Kũrĩa Ngai witũ etereire rwĩmbo rwa rũgoco gũtirĩ. Nĩ waganu ũrarirũka thĩinĩ wa igongona-inĩ, nĩ mehia mararirũka thĩinĩ wa igongona-inĩ, nĩ ũrutani wa maheni ũrarirũka thĩinĩ wa igongona-inĩ. Ngai nĩ atũteithie. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, rĩu ũmenye nigetha tuingĩre rebo-inĩ ya mahũra ma Ngai, ari na ithe witũ, tuingĩraga rebo-inĩ ya mahũra ma Ngai nĩ tondũ wa waganu witũ, nĩ tondũ wa mehia maitũ. Ngai ũro tuiguĩrĩra tha no tũrekere, nĩ tũkũirĩtie ngoro twĩ kĩgongona-inĩ. Tathikĩrĩria raini ya kerĩ. Nake ũrĩa wa mbere agĩthiĩ akĩonereria mbakũri yake thĩ, ĩgĩgĩtũma andũ magĩe na ironda thũku ina thĩna mũno. Ndigwĩciria gwĩ kanitha ĩtarĩ na andũ marwarĩte cancer. Ndigwĩciria gwĩ kanitha ĩtarĩ na andũ marwarĩte arthritis na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Ndigwĩciria gwĩ kanitha ĩtathikĩte andũ nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩno. No ririkana mũrimũ wa cancer 75% to 98% ikoragwo arĩ mahũra ma Ngai, na nĩ kũrĩ ingĩ ikoragwo arĩ ũrutani-inĩ wa Ngai. Na arĩa mokĩte nĩ ndĩmathomithĩtie ũguo na makaigua. Arĩa mokĩte nĩ ndĩrarĩ na mũtumia ũmwe last week akĩnjĩra cancer yake rĩu stage 4. Ndiramwĩra cancer nĩ ĩhonagwo, na tũkĩaria ngĩmwĩra nĩ ĩhonagwo. Nĩ wekire ona nona nĩ ndekire mũtungatĩri, ona tiga wĩ mwana mũnyinyire, tondũ we wĩta first born yakwa rĩ, ingĩakũria kaĩ wanyonire. Hera mehia maya na maya na maya na maya. Mũririkane kwĩ mĩrimũ Jesũ ahonanagia na akera mũndũ nĩ woherwo mehia maku. Thiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai, kamwĩciragia mĩrimũ ĩyo nĩ yathirire. Mĩrimũ ĩngĩ tũragĩa nayo nĩ tondũ wa mahũra ma Ngai. Kũrĩ ũngĩ nderire athiĩ akaherere mũthuri, akĩnjĩra niĩ ndingĩthiĩ kũherera mũthuri ona kaba ngue. Mũtumia nĩ arengetwo nginya nyondo, ndingĩthiĩ kũmũherera kaba ngue mũtungatĩri. Ngĩmwĩra amba ũhe ihinda nĩgetha ngoro ĩyo yororoe, ndũkae kũmũtiganĩria, tondũ ena machungu ma ruo, ena machungu ma kũrĩa agereire, ena machungu ma maũndũ marĩa ekĩte.
Bwana asifiwe sana. Na maundu mangi ni hari na ndingihota gutinda ngiarĩria rĩera-inĩ. Andũ arĩa mokaga nĩ njũĩ mena wĩra wa maũndũ macio ndĩraria. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũthuri ũngĩ ũrokire ena ihu inene mũno, ena nda nene mũno. Athuri matigĩkorwo na ihu nĩ nda ĩkoragwo inene. Na rĩrĩa twaririe nake kimwĩra baba witũ ũndũ mũna abohere nigetha Ngai one ha kũingĩrĩra. Andũ aingĩ mareterera ũhonio no matiretĩkĩra kũrutwo thĩna wa mũrimũ ũcio, matiretĩkĩra kwĩrwo kĩhumo kĩa mũrimũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Nigetha Ngai one ha kũgerera. Nĩ kũrĩ mĩrimũ tũrwarĩte nĩ tondũ moko maitũ nĩ maitire thakame. Nĩ kũrĩ mĩrimũ tũrwarĩte nĩ tondũ nĩ twarutire mahu, tũragĩte ciana mwana wa mbere wa kerĩ wa gatatũ wa kana wa gatano, no ndwendaga kũigua ũguo na ndwendaga kwĩrwo ohere mehia macio. Nĩ kũrĩ mĩrimũ tũrwarĩte tondũ nĩ ithuĩ twathire tũkĩgĩra kĩgongona kĩa Ngai nyeni tũgĩũka tũgĩkĩhanda mĩciĩ. Kĩgongona kĩu gĩgĩkinyĩra indo ciakĩo ũkambĩrĩria kũgia kanitha na ndũretĩkĩra kumbũra, na worio ũkarũra ta ndongu cia mũtitũ. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ kadũ arĩa twarĩtie nao one on one marĩ na kansa, marĩ na mĩrimũ mĩritũ, arĩa ndarĩirie nĩ ndarĩirie thiĩ wĩke ũndũ mũno na nĩ nyonete ũira wa andũ atatũ. Mũtungatĩri wanjĩra ũndũ mũno nĩ ndonire nĩ ti-itherũ nĩ Ngai ũrahũra, nĩ Ngai ũrahũra. Ndĩ mahũra-inĩ ma Ngai. Wakorwo nĩ ũretua nĩ wariganĩirwo nĩ waitire thakame, Saitani atũraga na thitango ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na vi andũ arĩa me kanitha-inĩ ndĩrĩ ũmwe twĩ mahũra-inĩ ma Ngai nĩ tondũ wa waganu witũ. Bwana asifiwe sana. Mũraika ũyũ akĩrwo onererie yake thĩ ĩgĩtũma andũ othe magĩe na ironda. No andũ aya magĩire na ironda nĩ arĩkũ? Ta thikĩrĩria ũigue kiugo kĩa Ngai, tondũ tũtirĩ hĩndĩ tũkuma nja ya kiugo kĩa Ngai. Magĩe na ironda thũku ina thĩna mũno, arĩa marĩ na ruoro rwa nyamũ ĩrĩa mainamagĩrĩra mũhianano wayo. Ũkĩinamĩrĩra mũhianano wa nyamũ rĩ, nĩ ũiti wa thakame, nĩ ũmaraya, nĩ ũici, nĩ ũragani. Mahũra maku ũrenda makorwo me marĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ tũrĩre marakara ma Ngai na njĩra ya kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ. Mũrimũ wa gũthira thakame rĩkoragwo arĩ iherithia, narĩo nĩ iherithia rĩa ũndũ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Menyerera. Nĩ kũrĩ gũthira gwa thakame kwa ũrutani wa Ngai, nĩ kũrĩ gũthira gwa thakame kwa iherithia rĩa Ngai. Bata nĩ gũkũũrana ũmenye kana ũrĩ ũrutani-inĩ wa Ngai kana ũrĩ iherithia-inĩ rĩa Ngai. Nĩ kũrĩ mĩrimũ na nĩ kũrĩ ndwari. Ngai ũyũ arotũteithia na Ngai ũyũ arotũririkana. Ndĩrareheirwo kana kanini mũno karwarĩte leukemia ka mĩaka 9 last week.
ona magiuka moka magithia kuongererwo thakame. Bwana asifiwe sana. Kwa magithia thibitari ti kuongererwo thakame. Amwe wakijira reke ngerere hau na mwana ucio. Hallelujah. Reke ndimwire kwĩ Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Kwĩ Ngai uhonanagia na Ngai wikaga maundu manene. Na kwĩ Ngai uraiguirira andu aria maramumathia no thigu no therutha. Kwĩ Ngai uraiguirira andu aketha. Uikare we uguo. Ona muthi ni thekire muno na nĩnjũĩ andũ acio me mĩtambo-inĩ tuma nao kũrĩa njatha-inĩ tondũ ngĩnjaga njatha-inĩ na ndionaga andũ othe tondũ gũtuĩrio nĩ kũingĩ gũkĩra ũtungata. Ũigua ndakwĩra ndigũkuona ũkainũka. Roho wa Ngai nĩ aragia. Bwana asifiwe sana. Nitaira nĩ kũrĩndĩrĩria ndikuona. Endeni nyumbani. Ndikwenda ũhinga. Kapu ĩyo ya njĩra ithuĩrĩ twĩ buratha ya buratha ya kana wahoire Gĩthũrai gakĩhona gagĩthiĩ operation ĩgĩtĩra. Tamera atĩrĩ rĩu nĩ nyungwĩrĩhĩria na nyũ tondũ kana kau kagereirie ruo-inĩ tondũ gwatuĩkire gũtirĩ Ngai ũhonanagia. No ndamera no inyuĩ mũtiamenyire no nĩ ndokĩrĩirwo mũno na ngĩtegwo mũno nĩ andũ no mena ũira kana ka brother yao nĩ kahonire. Ndiecirĩtie Ngai nĩ agathiĩ acokanĩrĩrie andũ acio manjokerere. Na nĩ mĩaka mĩingĩ ni over 16 years ago ndinamũrĩ ino nĩ hau ũguo mĩaka ndĩra Ngai nĩ thengio tondũ sadly ndoririe Ngai ĩrĩ mwathani-rĩ ni no nyende kũririkana wĩra ũrĩa ndanakũrutĩra ũgakena ũndirikanĩre guo na ũhere ihinda rĩngĩ guo wĩra ũcio na nĩ ngwenda Ngai ũndirikanie acio moima gatatũ kiumia gĩkĩ kũririkanio harĩ ũndũ watwĩkĩire na mami witũ no atũraga. Ndera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ũguo mathĩna mangĩ maroneka ariũ na aithe witũ maroneka nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tũtige kwĩrwo nĩ kũũru. Ti kũũru, nĩ inyuĩ mũgũthũkĩtie, nĩ inyuĩ mũraganĩte, nĩ inyuĩ mũhoete Ngai nyeni na mũkehitha kĩgongona-inĩ. Nĩ inyuĩ twaganĩte na tũkaremera Ngai na tũkehitha igongona-inĩ. Marakara maya magakinyĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Mahũra maya magakinyĩrĩra mĩciĩ-inĩ itũ, makanitha-inĩ maitũ. Na tũtiendaga kwĩrwo ũguo. We tũrerwo ũguo tũkarũra kũrũra. No reke ũigue. Bwana asifiwe sana. Nake ũrĩa wa mbere agĩthiĩ akĩonereria bakũri yake thĩ. Ĩgĩgĩtũma andũ magĩe na ironda thũku ina thĩna mũno. Arĩa marĩ na ruoro rwa andũ magĩe na ironda thũku ina thĩna mũno. Arĩa marĩ na ruoro rwa nyamũ ĩrĩa mainamagĩrĩra mũhianano wayo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ironda ici nĩ mũcionete kwanyu mĩciĩ, nĩ mũcionete matũũra-inĩ, nĩ tũcionete makanitha-inĩ. Haleluya. Nĩ tũcionete andũ makĩguthũkio India magacokio rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. No tondũ andũ matirerwo merire-rĩ,
marero nĩ ndakũhoera nĩ ũkũhona no ndũrerwo atĩrĩrĩ nĩ ndakũhoera nĩ ũkũhona no mũrimũ ũyũ nĩwe wekire ona nona nĩwe wathire ũgĩetha ngai ng'eni nĩwe wathire ũkĩũragana nĩwe wathire ũkĩruta mahu andũ marenda kũhakĩrĩrwo maguta igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ me mahũra-inĩ ma Ngai no matirenda kũigua ũguo. Tutirenda kũigua ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai twĩ hamwe kana nĩ mũndeire ningĩ Mwathani wa Isiraeli. Ũyũ kanitha nĩ wamenya nĩ ũkagĩrĩrwo mũthenya na ũtukũ. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Ironda ici nĩ ikũhonwo twetĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ. Mĩrimũ ĩno nĩ ĩgũthira twetĩkĩra kuga ĩĩ nĩ niĩ Ngai ndaitire thakame, nĩ niĩ ndoragire my brother, nĩ niĩ ndoragire my sister, nĩ niĩ ndoragire aciari akwa, nĩ niĩ ndagĩrire kĩgongona kĩogo na ũragũri ngĩkĩrehe mũciĩ, nĩ niĩ ndarutire wĩra ũtegũkũgocithia, nĩ niĩ ndatunyanire mũgũnda, nĩ ndatunyire ciana cia my sister mũgũnda, nĩ ndatunyire ciana cia my brother mũgũnda, nĩ niĩ ndamatunyire ploti yao nyina akua magĩtigwo marĩa nyinyi. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ ndekire maũndũ ma wogogi. Tondũ kwĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno Jesũ ahonanagia akera mũndũ nĩ woherwo mehia maku. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa mwarĩ wa Ibrahimu ũrĩa wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18 nginya agakunga na ihu rĩa mũthuthuma. Kwanja ohorirwo mũthenya wa Thabatũ. Ayahudi andĩki marũa na Farisai makĩng'ong'ora na atongoria ndini a Perigamo makĩmwĩra ũkagai mĩthenya 6 ya wĩra. Ũguo ndĩrakwĩra nĩguo maandĩko moigĩte ũkagai mĩthenya 6 ya wĩra nĩgetha mũhonagio yo, no mũthenya wa Thabatũ mũkaũtĩĩa. Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai akĩrũgama. Bwana asifiwe sana. Akĩmũria nũũ wanyu ũngĩkorwo arĩ na ndigiri yake ĩgwe irima mũthenya wa Thabatũ age kũmĩruta. Ũguo mũtumia ũyũ arĩ wa rũruka rwa Jesũ Kristo tondũ naretwo mwarĩ wa Ibrahimu na angĩmũtiga irima rĩa mũrimũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ Thabatũ akĩrĩ mũndũ wao. Haleluya. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ironda ici nĩ ikũhonio, mĩrimũ ĩno nĩ ikũhonio. Thĩna ma Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ ekũhonania wetĩkĩra kumbũra, wetĩkĩra kwaria. Kotarona. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa rĩrĩa Jesũ marĩ kĩrĩma igũrũ na mũndũ ũgwĩtwo Peter na James na John, Johana ũyũ mwendwa, ndũgethe John ũngĩ, makiuma kĩrĩma igũrũ makorirwo nĩ kĩgerio kĩnene mũno. Harĩ mũthuri mwana wake nĩ anyitĩtwo nĩ ndaimono thũku na yarĩ ndaimono ya kĩbaba. Mũthuri ũcio akĩheana akiuga ndaimono ĩno ĩmũthioraga rĩmwe ĩkamũrekia mwaki-inĩ, ĩkamũthiora rĩngĩ ĩkamũrekia maĩ-inĩ. Ũguo ndaimono ya kĩbaba ndiũĩ nĩ ũmenyaga nĩ ĩtaimaga mwaki-inĩ na ĩtaimaga nginya maĩ-inĩ, tondũ ĩkoragwo ĩrĩ ndaimono ya kũũraga, ĩkoragwo ĩrĩ ndaimono ya kũnina.
na nĩ rwamenya ũndũ ũngĩ ngwĩre ũndũ andũ arĩa magũaga ibaba aingĩ ao me pride ya igũrũ mũno matiĩrĩkaga nĩ anyinyi mũno manyihaga ti kwenda nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wao Bwana asifiwe sana aingĩ arĩa niĩ njũĩ na nyonete nĩ andũ me pride Ngai witũ arotũteithia na mũthuri ũcio mwena mwana ũcio menye nawe ndanakũhe ũhoro wake ngakwĩra nĩ endete gũthũkia kanitha na nĩ endete gũthũkia ngwatanĩro ya Jesũ na arutwo ake akĩmwĩra ona marageririe kũruta ndaimono ĩno mararemwo coke mwĩra toka na haha mũrũ wa ithe witũ tũtiga kũheana ũhoro wa tũmũ tahe ũhoro wa mwana ũyũ tahe rũgano rwa mwana ũyũ nĩguo Jesũ erirwo nĩ mũthuri ũcio ambĩrĩrie gwĩka ũguo kuma o aciarwo ũrogi wa bamĩrĩ ĩyo ũkĩninwo hinya kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano gĩkĩninwo hinya Ngai witũ arotũteithia menya kĩhumo gĩaku wega no tuĩrie kĩrĩra wega nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũrũgama mwanya-inĩ na ũrĩa tũgũtungata Ngai Mwathani Ngai witũ arogocwo nĩ kũrĩ andũ matiganirie atumia ao nĩ kũrĩ andũ matiganirie athuri ao nĩ kũrĩ andũ matiganirie ciana ciao no ndũrenda kũrĩha ai ndũrona tongĩrĩha wĩrutũrũre uge nĩ niĩ ndatiganirie mũthuri ũyũ nĩ niĩ ndatiganirie mũtumia ũyũ nĩ niĩ ndatiganirie ciana ici nĩ niĩ ndatiganirie mũciĩ ũyũ Bwana asifiwe sana na nĩ ndĩhokete Ngai andeithie no angĩ maũndũ macio mahithagĩrĩrwo kanitha-inĩ andũ acio tondũ nĩ waruti mũno matikoimbũka na matikore kanitha watakumbũrania angĩ wage sadaka nĩ thĩna waku na nĩ thĩna wakwa ũguo ironda ici nĩ ironda cia kũhithanio tondũ gũtirĩ mũndũ ũthiaga kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano akoiga ira ndĩrarĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano endaga gũtukania kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ na kĩgongona gĩkĩ Bwana asifiwe sana Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ a ithe witũ Ngai nĩ atũteithie umbũra rĩu ũrahota kumbũra no ti kumbũra rĩrĩa wonje ũkire ti kumbũra rĩrĩa wathe ũkire umbũra rĩu wĩna hinya ũkaumbũre ũkawĩ wiki umbũre uge nĩ niĩ ndekire ũndũ mũna na ndahoya Ngai andeithie ndahoya Ngai andekere tiga gũka rĩrĩa magũrũ maimbire nĩ ironda cia ndĩra tiga gũka rĩrĩa moko mataraigĩka thĩ nĩ ironda gũkũ njegeke tondũ nĩ maũndũ mamwe ma marĩa nyonete Bwana asifiwe sana umbũra Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũtoranĩria na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩanyu no tugi wa Ngai igũrũ rĩanyu Pergamo, Simurina, Thuatira, makanitha macio mũgwanja marĩa tũthomete ũhoro wamo ririkana no ta mũmekuo mũhuro wa riũa no Ngai nĩ arakarĩtio nĩmo gũtirĩ kanitha ũtaracukĩrwo ũndũ gũtirĩ kanitha ũtararĩrĩrwo ũndũ we nĩwe ũthurĩtwo ũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tondũ we nĩwe mwega na nĩwe ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na nĩwe wetereirwo hekarũ-inĩ ya Ngai tondũ Johana oigire kũrĩa hekarũ ona igĩrĩ
ya Jesu Kristo na ithe Ngai. Uguo hekalu ya gatatu niwe. No gũtuĩka hekalu ya gatatu watoria thĩ. Bwana asifiwe sana. Wona watoria thĩ nĩguo gũtuĩka hekalu ya gatatu. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No ku highlight maũndũ nĩtũthomete haha na twĩgire tũkũnyitithania kũguũrĩria 16 na kũguũrĩria 15. Reke tũcoke haha kũguũrĩria 15 hanini haha kamũra-inĩ ga kana. Bwana asifiwe sana. No tangĩtigĩra na goce rĩtwa rĩaku Mwathani amu nowe wiki mũtheru. Angĩkorwo no twĩtigĩra tũgoce Mwathani rĩ na tumbũre mawĩhia na mawaganu maitũ rĩ, no ũcio tangĩigua kĩeha nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Mwathani arogocwo, no tangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku Mwathani amu nowe wiki mũtheru. Ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩwe amu ciĩko ciaku cia kĩhoto rĩu nĩ nyonithanie. Ndakwĩrĩ tũthoma ũguo tũgĩcokaga ũguo hanini kũguũrĩria 15 raini ya kana. Bwana asifiwe sana. Ironda ici rĩ, wona mwetigĩra Jehova rĩ na moinamĩrĩra Jehova rĩ na mũhũthĩre raini ĩno ya kana rĩ, nĩ igũthira, nĩ mũkũhonio. Ti kwĩrwo receive, nĩ kiugo gĩkũhonania kĩa Ngai. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩhonanagia. Na kiugo kĩa Ngai nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩkĩo Isaia aririe kũgerera mĩtũnda-inĩ ĩrĩa wahũrirwo ũgĩkua mĩrimũ itũ yothe, nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhinge ta ingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩria 15 kamũra-inĩ ga kana. No ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku Mwathani amu nowe wiki mũtheru. Ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre, na igoka cinamĩrĩre ciĩna maruo, ciĩna ironda, ciohetwo. Bwana asifiwe sana. Na ciinamĩrĩra wona cietĩkĩra kuga nowe wiki mũtheru Ngai, nowe wiki mũtheru. Ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩwe amu ciĩko ciaku cia kĩhoto rĩu nĩ nyonithanie. Ngai ũyũ nĩ Ngai wĩ kĩhoto. Tiga kũhithania mawĩhia na mawaganu. Wĩcirĩtie Ngai ndakũĩ na nĩ akũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩoĩ kũrĩa guothe ũgereire. Ngai ũyũ nĩoĩ maũndũ marĩa mothe wĩkĩte. Ngai ũyũ nĩoĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai ũyũ nĩoĩ ruo rwaku ruothe, waganu waku wothe. No rĩrĩa ũgũthiĩ wĩ ndũrĩrĩ ũke haha ũrũgame na raini ĩno ya kana atĩ Ngai nĩ ndagwĩtigĩra, reke ngoce rĩtwa rĩaku Mwathani, nĩ ndetĩkia we wĩ Ngai. Niĩ ndathire ngĩgĩra kĩgongona kĩogonora gĩkĩiga nduka-inĩ yakwa. Kũrĩ wanjĩrire ena ciana 4 cia tũhĩĩ, cianake nĩ andũ agima, na ciana 4 cia airĩtu. Akĩnjĩra we ona airĩtu ake mahika gũtirĩ kũndũ atathire na akĩhanda kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano. Anake ake mahikania gũtirĩ kũndũ atarĩ athiĩ na akahanda kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano, no matimenyaga. Rĩu agĩkĩimba magũrũ, ndahotaga kuma harĩa arĩ. Na rĩrĩa erire andũ ake mamũrehe, ndamaingatire njothe, ngĩmera cũcũ, nĩwe magũrũ maya maimbĩte nĩkĩ? Nĩ kũrĩa wanathiĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũrogete hau na gwaku, tondũ rĩu ũrorete gũkua cũcũ rĩ, ndũmamũre kĩgongona kĩu. Akĩnjĩra nĩkĩo ndoka ndigũkũhitha, na nĩ weka wega nĩ kũmaingata, tondũ matiũĩ wĩra ũrĩa ndĩmarutĩire wa ndaimono. Na airĩtu acio ndarogaga kwa othe macokire hau riko-inĩ,
anake acio ndarogete ko atumia ao nĩ morire othe matitũraga na atumia matigĩirwo ciana. Ũguo gakoraga mathĩna mamwe maroneka mĩciĩ ti kawaida. Nĩ kũrĩ ma kũgocithia Ngai na nĩ kũrĩ matarĩ ma kawaida. Mwathani arogocwo. Tijira ciana cianake ciakwa ciothe gũtirĩ wĩ mũndũ mũka, no ciana ikoragwo ha. Airĩtu ona mandigĩire ciana oha nao nĩ moimagarire. No nĩ niĩ ndekĩte ũndũ mũna na mũna na mũna na mũna. Na tondũ na memory njega tũgĩkĩaria ũrĩa tũkĩaririe nĩ wega kumbũra. Tondũ ndũrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, ciothe, haleluya, nĩigagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩwe. Ndũrĩrĩ wona cietĩkĩra kũinamĩrĩra harĩ Ngai, ironda ici nĩ igũthira. Maruo maya nĩ megũthira. Tondũ ndũrĩrĩ nĩ iria ihoyaga mĩhianano, nĩ arĩa mahoyaga mĩhianano. Ndũrĩrĩ ti kabira. No ũkorwo wĩ mũndũrĩrĩ na wĩ mũgĩkũyũ, tondũ ũhoyaga mĩhianano, ũhoyaga ngai cia Baali. No wetĩkĩra kũinamĩrĩra, no ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku Mwathani, amu nowe wiki mũtheru. Ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩwe, amu ciĩko ciaku cia kĩhoto rĩu nĩ nyonithanie. Thiri ici ciĩna andũ a Ngai, arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Nĩ ihinda rĩa kũhera na kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha iherithia rĩrĩa rĩ mĩciĩ-inĩ itũ rĩthenge. Amen. Nĩgetha maruo marĩa me mĩciĩ-inĩ itũ mathenge. Ngai witũ arotũrathima. Twarĩkĩrĩria na raini ya 4 kũguũrĩrio 15, no twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16. Na ngwĩciria nĩ mũranyita ũrĩa ndamwĩrire tũkũnyitithania 15 na 16, no nĩ tũthomete 15 tũkarĩkia. No nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda ũnyite wa mabuku maya merĩ kuma na thutha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani. Ngai aromũteithia, Ngai aromũrĩithia, Ngai aromũmenyerera. Kei tũhoe. Tondũ wa tha ciaku Ngai, ndũrĩrĩ nĩ igũkũmenya, nacio nĩ igũkũmenya ndũrĩrĩ ciume ruo-inĩ, ciume ironda-inĩ cia ndĩra, ciume mĩrimũ-inĩ ya cancer, ciume mĩrimũ-inĩ ya arthritis, ciume mĩrimũ-inĩ ya diabetes, ciume mĩrimũ-inĩ yothe ĩbatithĩtie na ĩkeĩta marĩtwa ma goro. Tondũ wĩ Ngai, guũrĩria andũ aya, mahe ũmenyo no mahe ũtaũku, maigue mamenye na manyite na mataũkwo nĩ ũrĩa ũrenda Ngai witũ. Maguũrĩrie maandĩko maya arĩwe, mataũrĩre maandĩko maya arĩwe, nĩgetha tũigue na tũnyite tũrũmĩrĩre Ngai ũrĩa we. Nĩ ũrakarĩtio nĩ makanitha, nĩ ũrakarĩtio nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, nĩ tũkwĩhĩirie Ngai, nĩ tunĩte maathani maku 10, na nĩkĩo mbakũri ici cia marakara maku ũratũrorereria. Kanitha-inĩ nĩkuo kũiyũrĩte ironda iria ciĩ magigi, to nĩkuo waganu ũkirĩte. Kanitha-inĩ nĩkuo kũiyũrĩte mĩrimũ ĩrĩa ĩruo, nĩkuo kwĩna maharambe marĩa maingĩ mũno ma mĩrimũ, andũ magĩthiĩ gũthondekwo, no nĩ mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩtĩkia wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũtoranĩria mũno, na nĩ tũkwĩrana rũcinĩ Ngai witũ etĩkĩria ndagĩka iria gũtũhe tũkaiganĩra, ihinda rĩrĩa gũtũhe tũkaiganĩra. Ririkana mũthingi
nĩ ũrĩ bata. Ririkana kĩhumo nĩ kĩrĩ bata. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na twĩ thĩinĩ wa online account-inĩ yakwa, na Ngai witũ amũrathime, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega motugi na mwĩke maũndũ manene. No tũgũthiĩ tũgĩgũtaragĩria maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo. Nĩ njũĩ mahoya ma monthly prayers God Child nĩ egũtwandĩkĩra nĩ marĩ ma mweri wa gatano, na namba ithano ririkane twĩkaga atĩa, to twĩ thĩinĩ wa gũ-confirm the 5 old ministries iria tũtungataga nacio. Mũririkane na mwaka ũcio ũngĩ noguo twekire, na ihinda rĩrĩ tũrarĩ na baba witũ, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ kuo, arĩa matũnyitĩrĩire na arĩa matũtiragĩrĩra na ngoro theru. Ngai aromũrathima. Arĩa mendete wĩra ũyũ, Ngai aromarathima. Na arĩa manyitagĩrĩra wĩra wa Mwathani, Ngai aromũrathima. Arĩa mũtairĩtio ngoro nĩ niĩ, Ngai aromũtũria wega-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Wabici ĩrĩa ndĩ nĩ nditũ, nĩ kwenda mahoya maingĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Gaituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru,
mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori. Tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ, mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova. Rĩu Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra kĩgoco na kĩrĩa twĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Nĩ ũgoka tũhoe. Nĩ ndakũgoca, nĩ ndakombararia, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩa aingĩ manateithio nĩ kĩgongona gĩkĩ, no managĩthugundĩra ũru. Nĩ kũrĩa aingĩ manahonerio haha, athuri atumia anake na airĩtu na ciana ciao, no maneciria gũgũithia kĩgongona gĩkĩ. No nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndagũtũgĩria uyatana modo. Sisi hatukuumbwa kulaani, bali tuliumbwa kubariki. Tunakuitishia neema ya Baba, tunakuitishia neema ya Baba ikakusimamishe ukuwa ushuhuda wa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tugoce Ngai mutura moyo na nyimbo. Na oroho makeria tugairwo kiugo githeru na njira ya maandiko ni Archbishop John Githiri. Ngai witũ nĩ aroraga nginya ũtheru wa mwĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩ gũthe tũgũrũ ũguo kana ũharũkie gĩthogithi.
na inyuĩ rĩrĩa ndĩcera kwanyu atumia ndĩmũkore na mathogithi ndĩmacina mothe, to macio nĩmo magũtarĩtie atumia makaremwo nĩ gwĩthamba. Ũgĩthiĩ mbere ya Ngai ona rĩrĩa ũrakoma thiĩ wĩ mũtheru, thiĩ wĩhumbĩte wega, wĩharĩrĩ, tiga kũhoya wĩ njaga. Ũguo noguo kwa ngoma kũreka atĩa? Ngai witũ akĩreka moko ma Musa matĩkane kwambararia rũthanju, Isiraeli rĩkahotana. No rĩrĩa noga, Isiraeli rĩgatorio. Ũrenda kũnjĩra Musa arĩ kĩrĩma igũrũ enjaga? Nĩehumbĩte nguo cia ũthĩnjĩri na nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa Engomongo Maroroi Center tarĩki 21 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Yana inya umirerie ngoro uiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie yana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra.
kuma na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, waheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, hitho cia hitho akamũgũragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga, twĩgũithie ibe